kana kaundu gaka ka mieri ni kaundu ungienda kugweta? Thengio muno mundu wa Mbugua, na ndakena na gukuona tutirigaine. Na ndakena mwico yo gatene ndayukaga kuria mutana kiuga nyambe huruke no ngauga ne ndakena ne thengio muno tondu ni twaragia na tukaria ndeto njega na ndina mwihoko riu ni turiaragia na tukaria kaingi tondu uria wendete nyumba ino itu noguo ndimiendete na Mugikuyu augaga Gikuyu no kabi mangiaririe matingiarwire na kwaria ni kwendana. Karibu. Ni njuge ndina kiha kinene muno tondu maundu maya marabangwo muthenya wa Jumatatu ni maundu ma guthukia bururi uyu witu, ni mubango muru muno wa andu acio ma guthukia na kwananga indo cia andu aria marutaga wira na aria mekio na aria maroka kuhanga. Ndeto icio iratwika twaranirie ne tuciui. President witu uhurukite agathie kuditayo gwitu Uhuru wa Kenyatta murata wakwa ndamwirire na ngimwira mundu ucio ndagicenjia ni tumui na mituguwe nayo aturaga nayo riu miaka 50 na ndeto ici ciothe ni cia guthinikiriria ati kugia na miario kono ngucokie thutha hanini history ya muthuri ucio tutagutengura. Ni muwe mwaka wa 1982 ni abangire kugarura thirikari ya Moi gugikua andu aingi muno na indo cia andu ikianangwo muno cia andu a nyumba itu Nairobi ino na ciana nyingi igikua itiga aciari ao magithinika na bururi ugiitika thakame. Mwaka wa 1997 ahotwo ni Moi akianjia ndeto ici cia mirurungano akienderia Moi guoya akimutindika akiingirio thirikari-ini kugia na miario yo yaciarire gaingirio thirikari-ini aingira thirikari-ini ya Moi gugituika Njogo ni ameria Karagita ni uria gwathire akiharagania thirikari ya Moi. Mwaka wa 2007 aho tugithurano ni muthuri ugwitwo Mwai wa Kibaki akirehe mbara ithari oneka andu magikua andu makiingatwo micii yao andu ake makiingira nyumba cia andu aitu guku Nairobi matari mauma nginya umuthi uyu kuria Mathare na kuria kungi akienderia Mwai wa Kibaki guoya akimuthigitha akimutanga thi yothe giuka guku ikiuga nengerwo thirikari nuthu iria yetagwo ya nuthu mugate. Aingira thirikari ya Mwai wa Kibaki agikoroga Mwai wa Kibaki akimutanga akimuthinia muthuri ucio mwega uhurukite jamba yitu ya ruriri rwitu gitwo Mwai wa Kibaki wira uria wothe angiarutire andu a Kenya ni gwarutire muingi angiarutire maita matatu moria arutire agitangwo ni mundu ucio. Mwaka 2017 twamuhota githurano akirurungana akienderia Uhuru wa Kenyatta guoya. Uhuru wa Kenyatta nake akihura tambe ya hwaini akimwita akimuingiria thirikari-ini yake. Maundu maria mothe twabangite metagwo Big Four agiuka agithukia agiuka ciana cia muciĩ ucio akiingata akimenithania Uhuru wa Kenyatta na andu a nyumba yao akimumenithania na andu aria othe maturaga nake akiingira thirikari-ini yothe akihingura wici bururi uyu ukiborwo turakorire bururi muthiru. Ni muraigua ndeto iria ciekuo cia wici uria wekirwo tondu agirwo ni kuruta wira wa oversight agiuka na andu ake thirikari-ini magitaha thirikari ya Uhuru wa Kenyatta makiingira thiini makimithukia wira wothe ukirugama. Muthamaki wendetwo ni andu ake karuka andu ake andu aitu makiingatwo indo ciao igicinwo makiingatwo manyumba biashara igithuka indo cia andu ikianirirwo ngatheti-ini ikihurwo ngengere. Uhuru wa Kenyatta murata witu agikinya kuinuka agitiga bururi hatari. Ni twelire president na ni twaugaga tukauga mundu uyu no uria tuwiti ungi na ni tumui no uria wa munyirereri no uria wagarurire thirikari ya Moi no uria wathinirie Mwai wa Kibaki no uria wathinirie Moi mundu uyu ni tumui ona twamuhota ndagetikira maumirira
atonye umuthi o ure tugire niguo kurathire twarikia kumuhota akiuga githurano ni kiayo mbere yo augaga yawo ni thirikari arairwo no na ari thini wa thirikari arateithio ni Uhuru wa Kenyatta agateithio ni Machivu agateithio ni thigari agateithio ni andu othe turamuhota arauga ndanaiganira riu ri arauga mutu wina goro na ni mawina goro mheshimiwa na to mutu thitima vetoro na thitima irongereirwo nginyagia korakinya handu ati tutikoheo breakdown ya bills mheshimiwa muigite mukiga bible thi mutu ni ugakorwo bei ya gutariria yes ni twogire kiga thi ugakorwo ikurukite na ikurukite gatonye tukiingira thirikari twakurire mutu ukiuma 230 nginya 250 na hindi yo ni kwaiyetwo ciringi bilioni 8 ati ni cia kugwithia mutu na ciringi 100 na twathiuruka bururi uyu gutire handu twakurire mutu wa ciringi 100 mbeca icio bilioni 8 ni kuiyo ciairwo mutu ucio gatonye tuikurukitie kuma 230 ugakinya 170 175 koguo o uria twaugire twaingira mutu ni ugaikuruka ni uikurukite uhoro wa mani ati nduikurukite nginya haria tungienda mutu ucio ukinya 130 120 no ni tuthiite wega na nigetha mutu uikuruke gatonye ri ndungikuruka uguo ni wira munene muno urutitwo nigetha ukinya ukinyite iguru wa hau tukabanga mubango mwega muno fertilizer turakorire iri ciringi 7,000 muhuko wa kilo 50 fertilizer yo thirikari iraruta mbeca turaikurukia nginya 3,000 cia 500 iyo niyo njira ya guikurukia mutu tondu Ngai ni atuhe mbura na tukahoya atuhe mbura ya kuigana tuhete andu fertilizer ya 3,500 na kurite mbura wega kugie na magetha mega na thogora wa kurima mbembe na indo iria ingi ukorwo utari iguru mutu ni uguikuruka no hindi yo mutu wa 250 ri ndaugaga andu marurungane na ari kuo na ari thirikari-ini hindi yagaga kuga kururunganwo niki na ari kuo na wari 250 tuikurukitie ugakinya 100 ria 70 na maundu macio tuthiitwo magaikurukaga ngegwira gatonye ni maundu maingi muno tweranire tondu tweritwo mabuku ria mamarutagwo ni thirikari ya Uhuru bururi-ini mwega tugikinya kuo thiini na ndavire kathara-ini na andu hi makiuga ndindurika ati ni ngwaria uru mbere ya ageni mbere ya ageni ni njaragia chararuku mundu aciarirwo muthenya umwe na gakua muthenya umwe teto ciama nicio ituraga twakinya thirikari ni twikora gutire kindu makumbi mothe gutire kindu ona mbea ni ciorire tondu gutire kindu ingiria no cio niguo horo wama turanjirie gwaka bururi uyu uria mwanake aumaga kwa nyina agaka kiubu akaingira agaka kiubu ga 10 by 10 akeyaka kahora akauma huwa kanyumba ka mbao akathii uguo agaka mabati agaka nyumba ya ihiga bururi uyu ni kiondo turambire kieru turakorire hatire bururi gutire kindu makumbi mothe ni mathiru na nikio turaruta wira utuku na muthenya na tutikomaga tareke njuri kiuria hau mheshimiwa ndungiguithia a Kenya atia bururi wina thina na CAS ta muthenya wa ira maramurirwo 50 thirikari no kwanduka iraduka gutari mbeca turadura thirikari niki ni tondu riri gatonye na ni ngutariria no nginya tuthondeke bururi uyu na bururi uyu nduri thondekwo ni mitikani mahiga uri thondekwo ni andu wira uria twina guo no nginya tungerekerithia andu acio na ngutariria minister wa agriculture ugitwo Linturi aturaga ndege-ini oruraga bururi uyu thi yothe arari Pakistan macani maitu magite kuri tondu gutire na dola arauma arathie Zambia gucaria thogora wa mbembe iria ingiuma raithi arauma hau arathie South Africa arauma hau arathie kwa Arabu aratiga office gutari mundu tondu wira uyu uhiana no ubanirirwo no nginya mundu ugitwo Linturi tumwikirire ma CS meri nigetha umwe umagara guthie gucaria mbembe ungi akaumagara guthie gucaria fertilizer ya raithi Linturi agatigwo office akiruta wira namba 2 bururi uyu witu gatonye uricoka raini ni gucaria thoko ya irio tuthie tucarie thoko ya macani tucarie thoko ya iria tucarie thoko ya kahua
wiro no nginya ugayanwo no nginya tungirekerithia andu akuigana o ministry ndiragia na muiretu gwitwo wa ruguru hwai turamukirithia ministry ya foreign affairs ndiramwira thikiriria wa ruguru githungu kiu waragia na maniuru ne hindi giguteithia ruriri ruru witu umagare uthie bururi wa America ugacaria thoko ya kahua na kiotige minister gwitwo mutua obici tondu tungiuga mutu wathie wira uria turenda urutwo wa gucaria thoko tondu bururi uyu nigetha ucokera ini gatonye ni urimi utiri undu ngiri chokia bururi uraini na twathondeka urimi tungithondeka urimi tutagucaria thoko utiri wira turaruta na nikio turaugire onokorwa andu acio nimakurihwo mbeca nyingi mbeca icio ni iguciara maciaro mega no nginya tuongerere andu tariu obici yakwa ndirahirwo andu atatu tondu wira uria hetwo ni president nyumaga obici thaa thita cia utuku ngakinya haha thaa thita na nuthu thaa 11 ni njukirire ngacoka obici tondu ahete wira wa iria akahe wira wa kahua akahe wira wa macani akahe wira wa gucaria mbeca kuri athungu othe a bururi uyu akahe wira wa kuiguthania magavana akahe wira wa gukorwo ni chairman wa cabinet yake akahe wira wa guthie mibango-ini yothe ya maendeleo thini wa Kenya akahe wira wa guthambia rũĩ rũrũ rwa Nairobi wira ucio ri mwana omwe tindiri no nginya ndingirire president anyongerere andu atatu akundeithia nigetha umwe ngamubanga ngamwira werora kahua-ini we na werora iria-ini werora macani-ini we nawe PS ri aria na thungu aya na ni gathi wa Gachagua ri reke hanyuke Kirinyaga nyona haria wira ukinyite wira uyu haria turakorire bururi uyu gatonye turaikarire thina president turona tige tucariria aruti a wira moke tumbanirire wira uyu nigetha andu othe magwe ruraya gucaria thoko ya irio citu mathiuruke kundu guothe mabururi magicaragia thoko magitwaraga indo na mwandu aria angi nao tumatume project iria ciothe citu irarugamite cia mai cia barabara tutikwenda ndio ithuĩ cia kwirwo na thimu turenda ngatuma mundu thiurure barabara eno barabara ya kuma ihithe uthie ndonyo njeru ikinyite ha yagite kwanjiriria niki koguo ri no kuoneke ta turahuthira mbeca nyingi kwandika andu aya no thutha wa miaka iri mbeca icio ciothe andu nimakuona ni turamenya uria tureka kendekie mheshimiwa nigetha andu angi morie ciuria thitima yongereirwo maita ta matatu kahindi-ini ka mieri iganona ica ikuhi nirongereirwo na gikiro gia 10%. ni ugutwira ni atia mureka tondu aria twitaga hustlers ni andu mahuthagira thitima tondu makorwo makuruta wira wa welding kana kinyuthi aria angi marutaga wira wa nduthi vetro iri iguru na kau ni kaundu kamagiite turi hau ha vetro mheshimiwa he hindi kwari na githina gia vetro guku bururi-ini na hindi iyo ni kwari na CEO wa company itagwo Rubis wetagwo Jean Bagelois na ni undu wa maundu maria mari kuo ma uhithi wa vetro agituika deported no mwaingira thirikari-ini ni muroigire acoke na hindi iyo hindi ya campaign mheshimiwa tuiguaga Rubis ni akuruhanagio na andu aria mwitaga kana kiundu kiria mwitaga state capture so no nyende tucokerio ciuria icio atiriri gatonye ni ngwenda kwira andu a nyumba itu na andu a Kenya thitima iria tuhuthagira ithondekagwo iruruma-ini cia mai niyo itagwo hydro electric generation ni undu wa kwaga mbura kahinda karaya mai mothe ni mathiete thi koguo tukaga thitima ya kuigana thitima iria riu turahuthira ni ya generator cia dithuru na thitima iri goro muno tondu nawe no mundu wa wika generator gatwaragwo ni vetro ka dithuru ke goro muno thina ucio ti wa thirikari itu ni thina we tutangihota gwika undu tondu ni uge wa Ngai tondu we uragia mbura ti turagia mbura kahinda gaka turaria demu ciothe iria irutaga thitima mai methi thitima iria irutagwo demu-ini icio ndirahota gutukinyira koguo irabidi gucaria andu aria metagwo independent power producers na ni andu megoro muno aria marahuthira dithuru kuruta thitima makenderia Kenya Power nayo Kenya igatwenderia njira ya kihonia giki ti ya muthenya umwe tondu ti turagia mbura na thina uyu wa mbura uri kuo thiini wa thi yothe ni undu wa kindu gitagwo climate change solution yo horo uyu ni kindu gitagwo geothermal kindu gitagwo solar na kindu gitagwo wind power thitima ya ruhuho
ruria ruheanitwo ni Ngai o uguo buri. Thitima ya riua riria riheanitwo ni Ngai o uguo buri. Na thitima ya Jothamo iria irenjwo na guku thi na guku mai mahiu na mwena wa Naivasha na kuria Longonot na kuria mwena wa Menengai ikauma na thi. Maundu macio tukiaria umuthi uyu gatonye kuri arume na atumia matarakoma marara makiruta wira tugiciria uria tugwika tuhote kurehe thitima ya ruho ya riua ya kumana guku thi nigetha ino ya mai toni era turehera thina tondu tutiri na control na no nyende mundu hajire uria mundu wina control ya burano iyo tutiri na control koguo ri kaundu kau no karitu na to thitima iki uhoro wa wagi wa bura niguo rituhitie maundu mothe ma muturire na nikio ndira uga atiriri ona twahurwo ni turathi kanitha-ini ri no tuguthii na mbere tondu kuri maundu maria ithuĩ tungihota gwika na kuri maria magwikwo ni mwene nyaga na no nginya muthenya wa kiumia tugathii mbere ya kigongona tugaturia maru tukahoya Ngai witu atuiguire tha atuotikanire ta bururi uyu na thi no itu tuturaga na andu a Africa atuhe mbura njega ya kuigana nigetha mathina maya mothe turagerera matuike ni makunyia. Deputy President, gucokia thutha hanini tu na ndagika 2 uhoro wigie mbeca wauga mutiakorire mbeca no ni kwerikanaga uria wari ho CS augite wobici yaku ni etagia ciringi bilioni 1 na nuthu. Kiu ni kiuria kia mbere. Number 2 ni horo wigie andu aya muraheire itiri muramaheire ni tondu wa ciraniro iria mwamereire kana muramaheire ni tondu wa merit tondu bururi uyu wina mbeu njithi aingi muno aria magraduataga o mwaka andu 400 mena degrees no ngirwa thiini wa list ino kwina andu mari governors kwina andu mari abunge marawacokio ringi mbeu njithi makoria atiriri thirikari ino ya Kenya Kwanza ri ketare cirio horo wigi mbeu njithi aria mathomete mena ithomo mangihota guteithia bururi hi na ndagika nguhe muno tondu kwina andu maroria guku kwa SMS. Wa mbere ri obici yakwa gutire mbeca yendirie ni mbeca yaheirwo tondu yagirwo ni kuheo tondu ni obici ya thirikari nyiti yakwa. Obici ya Deputy President uria wetagwo William Ruto yaimirwo mbeca miaka 4. Ngari cia thirikari niwe wekiraga maguta kuma muhuko, chai niwe warugaga kuma muhuko, toilet paper yari mucucu niwe waguraga, andu aria mathiaga nake niwe wamarihagira mikawa maimitwo mbeca ni thirikari ya Uhuru wa Kenyatta. Riria twaingirire twoka micemanio ri mundu ucio gwitwo yatani na mbugu akinuthia ni undu wa guconoka ri mona president yari hara matingihota kumurora tondu nginya kuma ikarite nginya itinira rukangu nuria mahinyiririe muthuri ucio na mucio wake o ene makiuga obicio ri mbeca iria ciarengetwo macokie utire mbeca cietirio njeru na iria marengete makarenga 1.5 billion macokirie nigetha wira hote guthii naki guthii na mbere na ona mbeca icio tingigana tondu obicio ndirakorire mathiri ma ciringi bilioni 4 gutire mundu ungiretikirire nginya kuheana chuba ya mai atarihitwo obici ya Deputy President tondu ni oikaine ni obici ya kuhinyiririo ni obici ya gitangiko ni obici itari kiene ni obici ya kuhinyiririo riu ri mageragia gucokia gitio kia obicio na gitingicokeka narua ta riu mucio uria wa Deputy President ri ono okorwo no nyende guthama guku ndungiingirika ndakorire muthuri ucio aikaraga nyumba yuraga aumete agathama mena mutumia yake maikaraga kanyumba handu kona-ini tondu nyumba iyo yauraga tanja nginya cioro ciothe ciari nyumanu nyumba ya Deputy President ikaura tanja tondu yaimitwo mbeca miaka 5 boa horore ni yathukire thitima ri arihaga kuma muhuko wake muthuri ucio ne ngoro njega ngoro njarie ati ahinyiririo na madaragia wangi mweri ndaingira ku nyumba iyo ngikora iraura kura cioro ni thuku mathukire thitima boa hone yathukire mucucu nduri mai ni kiberi ngimuria muthuri kai urathinikite ukahinyirire kana ndu atwiraga kinjira we ndingiamwirire mathira maria ndina mo mungiorire mundige nikio ndaga kumwira ngamwira kuri ona mwiho riu ri andu acio no mbeca maracokirie tubeca twa obicio na ngaiganira tonyine juria bururi uhiana na nikio ona ukone ndirira guthamira kuo ri ni njagite mbeca cia guthondeka mucucu na no wikare tondu riri guku ndirakoma na ngokira to nginya njikare kuo. Wa keri turaheanire wira kuri andu aria metikitie William Ruto na Rigathi wa Gachagua
andu aria metikitie agenda itu ya bottom up economic transformation agenda better acio no turaheire wira ngwire kuria ongeheana wira wa gucimba no heire mundu wana cimba ukionaga na ndungira mundu urakugiriria kuria nja oke akurugire irio ya gwikirira thumu turacariria andu aria tuwi andu turamenya atiriri uyu uri ni tumui uyu uri ni etikitie maundu maria twendete mundu uyu ni endete andu mundu uyu ni endete andu a nyumba ino itu riu ngirora ri guku kirima-ini ri na muraiguite kiuga thirikari hiana kambuni ni share kuringana na kiria wahandire nikio kugetha andu a kirima turagethire kiria twahandire ungirora andu acio maratangathirwo uguo wa iri 14 kuma kirima giki ni tondu riri ni twetikirie William Ruto ena uhoti ni twetikirie William Ruto no ahote ni twetikirie William Ruto angenengerwo thirikari no tutware wega nake akauga atiriri andu acio manjitikitie no ndwarithie bururi wega ri acio ni moke turute wira nao guku Nairobi ndiraheirwo andu eri mwanake ogwitwo Jagua ateithie ndeto cia mbeu njithi mutumia ogwitwo Manjiru aingire maundu maya ma Hustler Fund guku Kiambu ndina mwanake witu gwitwo Muthungu wa Ruiru mundu gwitwo Mwaura niwe turekirire hau nigetha ukirute wira guku gundu gwitwo Muranga heka mwana keho agwitwo Gikuru niko karukire kuria kwa ICT mena Dennis Itumbi no urarugamirire Kirinyaga haha Kinango Bunyana rohe mwanake ogwitwo Chege Mugo mundu gwitwo wa Mahiu wa kuria Nyeri ndiramwira uka undeithie ndeto ici cia kahua na macani na iria gwitwo Laikipia turarehe mundu gwitwo Haruguru uria gwitu Ruguru uria Kitale turarehe muiritu gwitwo Shiku nigetha oke tuteithanie muthuri witu gwitwo Kimani wangu njiri turamwira na president oka ututeithie ndeto cia taito uhakikishe andu kwanza nyumba ino itu na andu a Kenya mundu tari gathango gake ga taito deed ni aheo gathango gake ga taito deed tondu andu maturaga memegunda tari kuria Meru andu aya ni moi kuria Tharaka kwina thina munene muno wa taito turenda Kimani wangu njiri oka uturaga waragia uhoro wa andu maheo taito ndeto icio turaga waragia ri ukawike ndirauga atiriri andu acio turamaheire wira kuringana na mundu na uhoti wake na andu acio ni turarorire ndugecirie turaheire andu oguo ona anake acio no turamabanga wira ta riu ri mundu gwitwo Jagua ri ni mbeu njithi mundu gwitwo Dennis Itumbi ni mbeu njithi kamwana kauga gwitwo Gikuru ri ni mbeu njithi Waruguru ri onake no mbeu iyo koguo ri ona mbeu njithi ri no turarorire no tukarora mundu ikiro ciake mundu ucio twamureheri angituteithiriria atia tukinyanirie maundu maria tweririe andu a Kenya. Deputy President, mukira nkethi cia Mount Kenya na tobangi ni ba Mount Kenya Nairobi. Ano Mount Kenya Nairobi sasa minatoka Meru yenyewe sasa pokea salamu za Meru na Mount Kenya kwa jumla. Asante. Now sijui kama utaelewa Kimeru. Nitaelewa. Okay. So thirikari ya Kenya Kwanza eugete ati ikanisha sana foreign travels. Lakini kuringana na broku ana ati kukethwa kwina so many foreign travels kumania na CSS barabu dhurite. So he ni retrogressive talks kana asha utiro rugo cenjetie thabari cia ruraya iti guthio ni mundu utari wira arathi kuruta ruraya guguthio ni mundu athiite wira wa gucaria thoko na athi acoke nayo ti athi acoke oke ogu arungieta muti andu ayo othe turahe wira tukwandikanira kindu gitagwo performance contract ona mabalothi mara tukuhe wira tondu ndu ingine tugucokia aya maturaga ku gutari ndu mareka ni tukumacokia tutume angi aria tukuhe mabalothi tukwandikanira nawe gwe okoragwo bururi wa Pakistan turenda ya macani kuo tani 80 turenda cihure maita meri ka matatu tukandikanira andu acio othe turauga ni maguthie ruraya gutire mundu rathie gucera na gutire mundu rathie kuria happy aca na gutire bururi urithio angikorwo titho kwirathie gucario okorwo ni akwanyu andu Meru na ndiraugire Katare no tutume mundu acarie thoko ya Miraa Somalia no athie aturehere thoko ya Miraa mundu aume haha athie America atucaririe thoko ya kahua thabari yetu gwitikiria na president ni augite na ngauga na ithuothe tugetikaniria
nĩ cia gũcaria thoko ya irio tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩra andũ atĩrĩrĩ thondekai ũrĩmi wanyu ongererai kahũa ongererai macani rĩmai avocado rĩmai macadamia no wage gũcaria thoko ya gũtwara indo icio kĩrĩa tũrenda gwĩka rĩ mũrĩmi wa Kenya akoretwo akĩiywo maiyo nĩ broker turenda kwehutia broker gatagatĩ ka mũrĩmi na mũnyui wa kahũa kana wa macani kana wa iria kana mũrĩi wa mĩraa kĩrĩa kĩngĩ tumehutia gatagatĩ-inĩ na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ andũ aya tũraheire wĩra nĩ kũmatũma wethiĩ bũrũri mũna thiĩ ũnine kuo ciumia ithatũ warie na andũ a bũrũri ũcio ũcarie thoko ya irio citũ ũke ũtũrehere riboti irio citũ cianjie gũthiĩ rũraya cianjie kũgũrwo. Okay, now that ubichi yeku na CAS na ubichi ya Mheshimiwa Linturi na CAS, why don't we have nontu wenu nenkeri kaoa na iria na majani nontu ile ministry ya agriculture, why don't we have yours less with the CAS kana ya Linturi nontu so that we can ichoka kaoa iria na majani bichoka kiri ministry ya agriculture adil national ntuenende na CAS shire kwa Linturi no kuire no Linturi ndangĩhotana na andũ arĩa manyuaga metagwo broker cartel nikio marehirwo office yakwa ni president tondũ nĩ andũ oru mũno gũtirĩ minister ũngĩhotana na andũ acio marenda bulldozer na no niĩ na president ũngĩhota kũhũra andũ acio koguo rĩ Linturi nĩwe minister wa agriculture maũndũ macio atwarithie na niĩ ngoka ngamũteithĩrĩria kũhũrana na andũ acio tondũ andũ acio rĩ nĩo matũraga maiyaga mũrĩmi na mena hinya mũingĩ mũno na mbeca nyingĩ mũno tarĩu niĩ tige nĩ ũndũ itangĩgũrĩka tondũ niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩngũrwo na mbeca cigana korwo nĩ mbeca ndĩrenda rĩu ũguo ndingĩrĩ billionaire maranjaria ũtukũ na mũthenya deputy president tũtirĩ andũ oru reke tũikare thĩ twaranĩrie gũtirĩ ndingĩaria nao no nginya matige kũiya mũrĩmi na ũhoro ũcio nĩkĩo warehirwo office yakwa nĩ president tondũ nĩoĩ andũ arĩa maiyaga mbeca cia mũrĩmi wa kahũa wa macani wa iria wa mũcere wa mĩraa tige nĩwe nani tũngĩhota kũhũrana nao gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota. Ũguo ũrauga broker nĩ ũkorwo nacio biũ. Biũ. Okay. Aigwaga sana kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩ mheshimiwa kwa kwenda ũtwĩra Linturi atiomba kũrũa na Katero na minister Bwajairi thirikari yenu kwethire kiuga bũgatũchwĩra thoko ya mĩraa thirikari gatũchwĩra thoko ya mĩraa ome atia na nakanda ĩrĩkĩra mĩraa ĩkĩracina kĩa ndawa cia kũrebia. Ndakwĩra Linturi nĩ minister mwega mũno na nĩ araruta wĩra mwega mũno tũngĩmwĩra ahũrane na Katero gũtirĩ wĩra ũngĩ angĩkaruta wĩra ũcio wa Katero nĩ wĩra ũrenda mũndũ gũtarĩ wĩra ũngĩ araruta nĩ kũhũrana nacio we atwarithie policy cia agriculture athiĩ acarie thoko no andũ aya mehaga gatagatĩ ka mũrĩmi na mũgũri acio nĩ makwenda four wheel tondũ nĩ wĩona ndoro-inĩ ngari kwĩ handũ ĩkinyaga ũgekĩra four wheel ndeto icio harĩa ikinyĩte nĩ cia four wheel. Ithuĩ ta thirikari tũtirĩ twauga mĩraa nĩ mĩũru koguo hatirĩ problem mũndũ ũngĩ no ũrĩa kwenda thoko ya mĩraa tũcarie na mũgũka na wĩra ũcio nĩ ũrarutwo na nĩ ũrathiĩ na mbere na ica ikuhĩ na nĩ nderithia andũ a Meru kũrĩa Igembe kũrĩa Tigania mabũrũri marĩa mothe magũraga mĩraa mabarothi maitũ makuma Igembe na Tigania tondũ nĩo moĩ ruo rwa mĩraa nĩo moĩ wega waguo mathi matũcaririe thoko nĩgetha maremwo rĩ moke mere andũ a Meru nĩ twaremirwo koguo rĩ nĩgetha mũmenye thirikari nĩ wa William Ruto ĩna bata na mĩraa rĩ andũ mabarothi maitũ mabũrũri marĩa magũragwo mĩraa tũgũtũma mũndũ kuma Igembe na ũngĩ kuma kũndũ gũgwĩtwo Tigania mathi macarie thoko. Tũkwamba gũkinyia hau mwena ũcio tondũ mũno reke twambe tũhe mũndũ wĩtagwo Njoki nĩgetha twauma hau tũke tũthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Thank you so much, Your Excellency. Nĩ tondũ wa gũtwamũkĩra niĩ njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ na ndutaga wĩra radio ĩtagwo Gũkena FM. Nĩngũĩ mũno. Thank you. Ndĩtũrĩa gũcemania andũ atetũ nawe na iyo handũ nĩ tondũ wa wĩra mwega. Rĩu kĩũria gĩakwa kĩgiĩ andũ a kĩrĩma-inĩ biũ tondũ andũ aitũ nĩ andũ a biacara na nĩ mahũraga biacara na njĩra nene mahũraga biacara kuma ĩrĩa nini na magathi mongererekete gũkinya ĩrĩa nene ona macio tũraria ma macani mahũa ciothe no biacara tukĩrĩ ũhoro wa iria
muikari wa Mount Kenya njagia na ngũkũ ĩmwe akaiga matumbĩ kiumia kĩgima mwisho wa kiumia rega gũkua rimwe agatwara mũgwanja thoko na akanjia biashara ya muthemba ũcio na nĩ twega kuona kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere nĩ twĩna China Square na nĩ njega tondũ jebatire nĩ bũrũri ũgĩkũra na andũ aitũ maranegena na maraumũrũrũka mũno nĩ tondũ maraiguire mũcainania auma kũrĩa auma arehe indo iria tũgĩrago haha ahana tarĩ gũtemenga ukona mũndũ ũrĩa ũkoragwo Nyamakima kana mũndũ ũrĩa wĩkĩraga indo ciake container kuma China na harĩa hangĩ akarehe nĩ tahinyĩrĩrĩka na ningĩ ũhoro wĩgiĩ magoti thĩinĩ wa biacara ukona mũndũ anaruta kanyamũ gake bũrũri ũrĩa kũruta gakinya gũkũ nĩ gakũrema kwendeka nĩ tondũ ũrĩa kena igoti inene tukiaria ũhoro wa mĩro ũguo tũraria na ndeto ici ngũcinyitithania tondũ policy cia ũhũri wa biacara nĩ nyingĩ na ciagĩrĩire kũrorwo na njĩra njega tarĩu tukiaria ũhoro wa mĩra nĩ njĩrĩga kũrũgama handũ na nĩ twinũkanagia njĩra ĩmwe tondũ gwitũ nĩ tetu na bara nĩ thondeke wega na nĩ wega nĩ tondũ wa kũrora ũhoro wa bara ĩyo kũrĩka ũhoro wa transport ya indo cia biacara nayo ĩkarehe thĩna mũno nĩ wega tondũ rĩu marori marĩa maihũraga bara nĩ madaivatirwo matitwaranaga na andũ kaingĩ especially bara ya gũthiĩ Naikuru no indo iria ciumaga Meru mũno mĩra ona safety ya andũ nĩ irehaga thĩna na tondũ mũndũ ũcio wa biacara hanyũkĩtie indo ũguo ahanyũkĩtie ndagathiĩ hathara ndaka kunegena radio ire ndona speed ĩrĩa ngari icio cithiaga nayo nderirwo ona ti andũ a Meru nĩ mũgũka ũrĩa umaga Embu rĩu ngoria atĩrĩ policy ya thirikari ya transport sector ĩgiĩ indo cia biacara rĩ cigakinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire itarĩ na goro tukĩroraga nginya mathogora ma betũrũ na kĩ mũhũri wa biacara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũno tukĩrora mũikari wa kĩrĩma-inĩ tondũ atũirio nĩ biacara ũhoro wĩgiĩ thirikari nawe mwene tondũ nĩwe witũ kana nĩwe witũ ũratũrorera atĩa Kijo ũrahunjĩria mũthikabu ndeto cia biacara nĩyo ngoro yakwa tondũ wa mbere niĩ ndĩ mũbiacara niĩ ndendagia itĩ haha bara haha Lang'ata Road haha niĩ nyumĩte kũraihu ta tĩri wa kĩoro ndendagia itĩ haha niĩ ndanjirie thĩ ngĩũka ũguo Ngai akĩndathima njuge atĩrĩrĩ andũ acio a Nyamakima na Rithuri na Gĩkomba ndĩrarĩ nao ndĩmetĩte nĩ ũndũ wa ndeto ici cia China na nĩ tũraririe na tũraiguithania na ndikwenda kũhũra tũreka tondũ ĩthũire mũmĩarĩrĩri harĩ ũndũ tũreka na ndeto icio nĩ tũgũthondeka ndeto cia igoti andũ a container consolidated marutaga mirioni 2,200,000 mũndũ ũrĩa arĩ commissioner wa KRA arenda kũmongerera ituĩke mirioni 3 ngĩmwĩra njane out ndũngĩhinyĩrĩria andũ thirikari ĩno ya William Ruto kĩroko gĩkĩ nĩ twaririe na chairman wa KRA ũgĩtwo Mwaũra na twaiguithanĩria ndeto iria marendaga gũcenjia atĩ andũ marĩhagio value anga warehe kĩndeto icio tũtikwenda na mbeca icio itikuongererwo container nĩ mirioni 2.2 marendaga kũmongerera mametie mirioni 3 na gũtingĩhoteka kahinda gaka one ndorere igũrũ mũno bũrũri-inĩ ũritũhire mũno na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ngũkũ ĩrĩa ĩkũrekagĩria itumbĩ ũmemenye maguoya kũu nĩ kwĩĩkĩra kĩana ngingo na nĩ ũrimũ ndũngĩthiĩ woe mũtĩ ũrĩa ũkũheaga matunda ũrenge mĩri mũndũ wa biacara nĩ wa kũmenyererwo na wa kũgitĩrwo na nĩkĩo nĩ ũkũririkana twarĩ na mbara mũno na andũ ana gũkũ Western gavana tũrathurire haha twĩrutĩire kura cia gwitũ 500,000 tũkĩmũhe okĩte kĩroko kĩmwe hau atĩ matatũ nĩ akũingata Nairobi nĩgetha nduka icio ciothe cia andũ a nyũmba itũ ihingwo ngĩmwĩra ndũkende kũngeria niĩ tondũ ithuĩ thirikari ĩno ya William Ruto na niĩ tũgĩthurwo twerire andũ aitũ tũrenda kũgitĩra biacara nĩkĩo nderire gavana ũcio na nĩ ngenete tondũ nĩ okire agĩkĩngora tũgĩikara thĩ na ngĩmwĩra atigane na ndeto icio tondũ ona mũno ti matatũ nĩ biacara ya matatũ harĩa tirumu rĩ tirumu nĩ ekũrĩtie ribabũri yothe ĩgakũria Accra ĩrio yothe ũngĩnina tirumu yothe nĩ yathira stage ĩno ya 120 ya Gĩthũngũri harĩa Kakari nĩ ekũrĩtie itũra rĩu rĩothe na andũ acio mokaga kuma Gĩthũngũri mũndũ agoka na matharũ make na ngonia akaingĩra marigiti akendia agacenjia tũratũ akaingĩra wĩra-inĩ
ngira governor witu atiri Nairobi, we governor please ndukeciri ni matatu urarugamia, ungiruta matatu ici tauni ri andu aitu othe ni mainuka, andu a Murang'a, andu aku macoke gicagi, ndeto icio itingĩhotekeka. Kwenda kũrora andu a nyũmba itu ũguo ndĩmere andu a nyũmba itu tarutai wĩra, tũkĩrai tene mũthũkũme, mũrĩ agitĩre mũkagitĩrĩka. Na niĩ thirikari-inĩ ĩno ngĩteithagia President William Ruto kũruta wĩra, na ndĩmũteithagia na ndĩmũruti wĩra ndikomaga, no nĩ njũĩ kũrĩa nyumĩte na andu a nyũmba itũ nĩo maranginyiria haha, na nĩ twaririe na tũkĩrĩkanĩra na president, na president nĩ atwendete na nĩ athikagĩrĩria na tũkaiguithania. Ithuĩ thirikari ĩno itũ nĩ ya kũgitĩra biacara. Nĩ ndaugire mbere ya gĩthurano ngiuga thirikari ĩrarĩ ya Uhuru wa Kenyatta ĩrarĩ ya kũhinyĩrĩria andũ na kũmomorera andũ ũtukũ. Mũthigari arauma haha arathiĩ haha thubukia, araheo mbeca, arathiĩ ararũgamĩrĩra andũ maramomorerwo ũtukũ, indo cia wĩra iyo kũrĩa kũmĩtugo ĩtagĩrĩire ndĩrathiĩ ũkuo, ndĩrageria kugĩrĩrio, no rĩu no nyende na makũhea nĩ gũtirĩ ũndũ ũmakagia. Niĩ kĩhoto kĩa Mũkenya, kĩhoto kĩa Mũkenya niĩ hau nĩho ndĩ, na niĩ gũtirĩ mũndũ njonokagĩra na gũtirĩ mũndũ ndĩtigagĩra. Niĩ ngoragwo ndorete mbere ũguo, harĩa hothe Mũkenya angĩhinyĩrĩrio na mũno mũno andũ a nyũmba ĩno itũ, niĩ ngoragwo ndĩ hau. Ndĩrauma hau ndĩrathiĩ ũthubukia, mũthigari ũcio ndĩrauga ambe ume kũu, ndĩrathiĩ ndĩrera andũ acio make na ndĩramateithia, na ndĩrendaga kwĩra thigari atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ya William Ruto yaugire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũkamomorerwo nyũmba ũtukũ. Korwo hena cira, hena oda igoti kũmomorwo mũthenya andũ makĩonaga, tondũ ndeto icio cia ũtukũ ikoragwo irĩ ũici mũtheri. Mũgoka mũkamomorera andũ, mũkaiya indo ciao, atimia magekwo mĩtugo ĩtarĩ mĩega, mageka atĩa maũndũ itangĩtĩkĩra na president atangĩtĩkĩra. Ũguo njuge atĩrĩrĩ Kijo, ndeto icio cia biacara hau niho niĩ ngoro yakwa ĩrĩ, niho president witũ ngoro yake ĩrĩ, na nĩ tũteithanagia mũno nake, na maũndũ macio tũrathiĩ tũkĩroraga kahora, na njĩre andũ a container gũtirĩ kĩndũ gĩgũcenjia, o ũrĩa mũrarĩ haha nĩguo mũkũrĩha. Hau mbere angĩkorwo nĩ kũrĩgĩa na mĩario nĩ tũrĩaria, but for now ũrĩa economy rĩhiana gũtirĩ tũgũka tũmuongerere marĩhi marĩa mũrarĩhaga, tondũ ti kĩhoto na no tũthũkie biacara na hatiagĩrĩirwo nĩ gũthũkia biacara. Thank you. Tũtingĩaria ũhoro wa biacara, hihi twage kwaria ũhoro wa manufacturing. Ũhoro wĩgiĩ andũ aitũ kũheo hinya wa gũthondekera indo ingĩ na ingĩ tũrutaga na nja wa bũrũri, na rĩngĩ ona no tũthondekere gũkũ bũrũri-inĩ. Mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza we na His Excellency the President William Ruto, nĩgetha Mũkenya ũrĩa wĩna kahinya ga gũthondekera indo ciake gũkũ agĩtungataga arĩa angĩ, hau naho atĩa? Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, thirikari itũ nĩ ĩrekĩra hinya mũno ũhoro wa kwanja iganda mũndũ ũngĩhota. At the same time andũ acio tũrathurire ma-CS maumagare, macaria andũ moke gũkũ manjie iganda nĩgetha anake aitũ na airĩtu mone mawĩra, na twanjie kuoya igoti rĩa iganda icio. Handũ ha indo ici nyingĩ tũrarehe kuma nja-rĩ, korwo nĩ ta mĩberethi handũ ha kũrehe kuma nja-rĩ, twĩre andũ moke gũkũ mathondeka iganda. Ta rĩu-rĩ harĩa tũraririe nao kuma kũrĩa Amerika metagwo Moderna, nĩ maroka gũkũ Kenya mathondeke kĩganda kũrĩa gũgwĩtwo Tatu City gĩa gũthondeka vaccines. Kĩganda kĩu kĩao-rĩ gĩkwandĩka andũ 1,400. Nĩ macio nĩmo maũndũ marĩa tũrabuata. Okorwo nĩ gũkũ Konza City-rĩ, kũrĩ andũ angĩ nao maroka kwanja gwĩka iganda. Andũ mũndũ ũngĩ ũngĩenda kwanja kĩganda gĩa gũthondeka fertilizer-rĩ, oke anjie kĩganda gũkũ nĩgetha twandĩke anake na airĩtu mawĩra na tũhote kũngania igoti. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ministry ya mũndũ ũgwĩtwo Kuria, njamba itũ ya rũrĩrĩ, nĩ tũramuongereria andũ angĩ, tondũ onake Kuria nĩ ahang'ĩte mũno akĩgeria gũcaria thoko ya irio citũ na akĩgeria gũcaria ekezaji, andũ mangĩũka gũkũ manjie factory. Koguo na Kuria no arandendaga aibĩrĩrie obici yake ahe andũ a kũmũteithĩrĩria, tondũ mwana ũmwe ti ndĩrĩ, onake akiumagara agatiga andũ angĩ magĩthiĩ makĩruta wĩra gũkũ, nake rĩrĩa andũ angĩ magathiĩ wĩra, tondũ bũrũri ũyũ nĩgetha Mwai wa Kibaki atũtigire, no nginya twĩtĩkĩre nĩ tũkwanja iganda, tũgĩre andũ kuma nja arĩa mena hinya moke manyitane na andũ aitũ gũkũ, tũkũrie iganda hamwe nĩgetha tũhote kwandĩka anake mawĩra.
Thegio, rĩngĩ ngũcokia thutha oro hanini, njĩtagwo Maina Kĩhumo kuma Kameme TV. Na no hanini tu ũhoro wĩgiĩ wa gweta ndoro ũrĩa ĩthiĩte igũrũ. Na wĩna wĩra wa bata mũno makĩria wa kahũa na macani. Thaa ici andũ a kahũa na macani nĩ mambĩrĩirie kũigua cama wa ndora tondũ nĩo magĩrĩirwo gũkorwo thaa ici makĩgunĩka mũno makĩria na kũhaica kwa ndora. Ũkinyĩtie ndeto ĩno. Kahũa na macani itirĩiroka wega. Bara ĩno nĩ nene mũno. Na mohoere Ngai andeithie. Andũ acio matikae kũnyumania. Tondũ nĩ andũ oru. Tondũ nĩ andũ atano. Makanyitana harĩa hetagwo ke auction. Ya macani motha na ya kahũa. Makaiguithanĩria. We kiumia gĩkĩ nĩ ũkũgũra. Tũikũrũkie. Na yogũre kĩu kĩngĩ tũikũrũkie na yogũre kĩu kĩngĩ. Magathiũrũrũka na marĩkia rĩ makanjanĩrĩria. No nginya kahũa gaka tũtware nja twenjie direct. Macani Mombasa nĩguo auction ĩyo. Andũ atano andũ atandatũ makaiguithanĩria na makwĩnyĩrĩria mũrĩmi. Gatirĩ karoka wega. Na rĩrĩa macani na kahũa magire kũrĩhwo wega ũrĩmi ũgĩthiĩ thĩ. Na nĩkĩo twĩna problem ya ndora. One, kahũa gũtirĩ twendagia kenda kũrĩa karĩ. Tene kahũa karĩ macani marĩ number 1 followed by tea, tourism. Ũmũthĩ ũyũ kahũa ke namba 4 harĩ foreign exchange. Andũ arĩa actually rĩu matongoretie namba 1 rĩ nĩ andũ aitũ arĩa me Rũraya nĩo maratũhe foreign exchange ĩrĩa nyingĩ mũno. Utalii nĩ wagũire nĩ ũndũ wa covid tũtinakorwo na ageni. Nĩkĩo ndora ĩno ĩna goro ũguo. Tondũ one ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrendia kĩna kũrĩa kĩrĩ kĩngĩtũrehera ndora. Kĩrĩa tũrendia rĩ tũragũrĩrwo ta rũhiũ rũtuĩku. Atalii arĩa matanoka kahinda kau kũrarĩ na covid rĩ tũtinona ndora. Rĩu ndora ĩthiĩte ĩkĩhaicaga no ndĩna riboti njega. Kĩrĩa gĩtũmire ndora ĩhaice ũguo ĩkinye hakuhĩ 140 rĩ nĩ tondũ wa maguta. O mweri twendaga milioni $500 kũgũra maguta. Na ndora icio nĩkĩo rĩu iraga tondũ nĩcio iragũra maguta. No twĩna ũhoro mwega nĩ tũrabangire. Tũraria na mabũrũri meho na tũraiguithania. Kuma mweri ũyũ wa kana tũkũheo maguta tũtakũrĩha tũheo thirĩ wa mĩeri 6. What that means? Gũtirĩ ndora tũkũhũthĩra mĩeri 6. Wona twakũhũthĩra ndora milioni 500 cia kũgũra maguta, ndora cikorwo irĩ nyingĩ, ndora ikũrũke. Wenda kwĩra andũ aitũ ngwenda kũmahe mwĩhoko. Maũndũ macio mothe nĩ tũrĩkĩtie, nĩ tuonete mabũrũri ma kũigana, nĩ tũsainĩte agreement, na rĩu maguta nĩ makwanjia gũka, tũtakũrĩha cash. Tondũ rĩu hau nĩho thĩna ũrarĩ, tondũ tũragũra na ndora, ndora ĩyo nĩ ĩracindanĩrwo nĩ mũndũ wothe. Arĩa mararehirio kuma nja, arĩa mararehirio kuma China marenda ndora. Nayo ya maguta nĩ nyingĩ mũno. Koguo rĩ tũngĩamba kũheo kaburĩki kau ka mĩeri 6, ndora nĩ gũikũrũka thĩ, nĩguo tũkorwo twecokanĩrĩria, tũkorwo twebanga, maũndũ macio ma ndora nĩ magũka wega. Mũrutani nĩ ndĩramenya wĩna kĩũria kĩgiĩ njohi na hau nĩho tũgũthiĩ nĩgetha tũcoke tũrore maũndũ megiĩ ũrĩmi na njĩra njega. Hihi no ũthiĩ na mbere. Nĩ bwega mbĩtagwo mwarimũ Mawĩra Ntũtũ Mwari wa Meru FM. Ũkwaria mantu ja ũrĩmi, ũkwaria mantu ja biashara. Lakini amwe na cartels na brokers kwĩna ũgwati bungi bunene mũno bwĩtagwo njobi cia ibango na ndawa cia mbogita mũno ja bangi. Ithuĩ tue thirikari ira ikũrũkĩte igeretie kũrũa na nteto ĩjĩ mũno na ithuĩ gĩtũrua thirikari ya Kenya Kwanza kinya yo nĩ gwetete nteto ĩjĩ na yauga ĩkamĩtegera na inya mũno, lakini tũrĩ ũgwati-inĩ. Nasari imwe kaikwagana antu inya bakwita ngugi iji tukwarĩria jamii ndene ibakũra tauke jotegera route yetu ya kuma Moyale kuja Isiolo Meru nĩ kũgwetwo mũno kureta bangi ikuma na bwashashamani. Ndio menya thirikari ya Kenya Kwanza ikathithia ate untu mwanya na ure kwana gitwa kenda tuthire thina ije. Thengio mũno. Niĩ ndĩgatagua ndĩna kĩeha kĩnene mũno na kĩrĩro kĩnene mũno ngĩrĩra nyũmba itũ na ciana citũ.
tondu thirikari irareho ni etikiririe njohi ciothe cia ibango iria ininaga andu ireho guku gwitu kirima-ini. Anake aitu ni guthira marathira, rucio rwitu nie ndingiaria uhoro waruo tondu ndiui. Anake aitu matuikire zombies. Wa mbere turare mucemanio na magavana na president, na ndiramera na president yaramera uria mareka gutingihotekeka. Magicaria revenue mahete license batch yothe. Wakoraga tauni kena duka 10, duka ni imwe, mukawa umwe, bucheri imwe, 4 7 ni bar. Na ti bar cia kawaida. Ko ni cia kawaida ni sawa, ile cietagwo on bar cia kuhingurwo 11 ihingwo thaa 5. Bar hanyuja katauni kanyugeta wale au kigogo-ini ati hena bar and restaurant. Bar and restaurant ni kuga atiriri ni iria ciakoragwo tene imwe thiini wa gitauni kinene ni undu andu aria marehitukira ri ugakorwo no ukiria irio na kurendio gachohi na ki riu ri kigogo-ini bar and restaurant ni ya gwika atia tondu ni irehagio igoti ri iguru ri magavana ri maka license irabu ciothe igatuika bar and restaurant. Then andu aria marendia njohi ya ibango ri makarehe kuu thiini. Thigari ciageria kuhurana nayo ri ikaremwo tondu bayo ina license. Korwo njohi yerenderio na kuu mahuti-ini wira ucio no uhuthe. Ni njitite magavana mucemanio na ihoya rimwe kuri magavana na ni maugire ni magwitikira na Ngai amahutie ngoro ciao matigecirie uhoro wa mbeca tondu mbeca ici marongania ri cia gwaka barabara ri barabara icio igathierwo no ciana citu ciakua ciothe ni njohi. Metikire license yume kurio tunengere na kada omongani revenue tumatigire na kada yoega percentage ka administration maybe 10%, 90% yoyo ni magavana. No licensing iko na kada nigetha tu license bar and restaurant tauni nene imwe kana igiri tu tauni tunini off bar kahingurwo 5 kakahingwo 5 ono nginyuma kuma 11 nywe nginya 5 no ko kiri munyui muno nywe cuba 15 gwikia kiroko ni uri kirwo uthie wira tene kwari taska yani ndanyuaga ndikenyuaga ndahonokire etagwo baada ya riu ni yagarurwo ni badala ya wa keri. Macibu maitu na borithi ni matugwithitie marutirwo wira-ini wao ni thirikari irathire magitwarwo uteti-ini wa BBI na wa Azimio magitiga wira wao. Ndirariha banana ndi hau rwaka ndi ngari-ini ndirona mwanake akinywa bangi ndi ngari-ini anyuite bangi na akageria rigiji-ini atia agucitie muthogoto. Ai uramenyire bangi wi ngari-ini munene ndikiuria kinungaga no tugikoretwo kuo miaka mingi ndire waira Jeff kuri okaundu njui no tukoretwo kwa andu-ini gutiri muruke tutoi kinungane bangi ni tuwi changa ni tu utiri tutoi watu no hahari ona tukinyete hahari tuhitukire maingi me dawa cia kurevia rwaka na mucatha ngiambata hau thi mbigua irendio ngihitukaga ndiroreire ugu riu thigari ciakwa tondu ucio tuguo wira wacio itingikiariria mundu mahoya-ini maria twariri handu na hau twahituka karuriri ha muthuri witagwo Same Murata kwa hurukite ndathiete mahoya macakaya borithi cihuire ku iria ciongete kunangira bangi iragucio hau mahoya-ini county commissioner imwe arwa police commander mokite kurangira Rigathi wa Gachagua magiciria ni mundu munene muno wa bata muno ucio niguo wira uria marehete kurangira Rigathi wa Gachagua mundu tarani ni kurangirwo tondu ora gutire mundu ungimuria ni mundu wa andu bangi iragucio ku nginya ngikinya handu ngihiukirwo na ndienda kuhiukirwo ndi muthuri tumia kene ndira ndikwenda kuhiukirwo na ngimera kuma ndauma kiamba wira uria rutitwo gutire chere kuchuruka na chere ucio niguo wira uria kurutwo nengwita mucemanio Nyeri ni ndireria regional commissioner kura gwake mucemanio-ini ucio regional commissioner akorwo hau regional commander akorwo hau regional criminal investigator akorwo hau
andu a county othe makorwo hau ma ACC mothe na ma OCS mothe ma Mount Kenya othe hau tulikanire nao ati ni makuruta wira katumanu maundu ni meri na ni ndiraria marigu na ndirenda ni ithako tondu riu ri ni wira uyu wa William Ruto na ni ndiraukua no ritu muno na muno kuria katonye kijo nyumba ino itu igituika mayathira ndigite-ini giki no njonoke muno ati nyumba ino yathira ndiroreire hetwo hoti ni andu a Kenya kuhitukira kura cia andu a kirima gutuike ati nyumba ino yathira ni ndiroreire na nitwaritie na Kindiki na tukaiguithania wa nyumba ino itu na niturikanire next week wikija mwisho andu acio othe nitukumeta Eastern na Central thini wa Mount Kenya region to nikuo tugumirwo muno twarie tuiguithanie magavana mothe ni ngameta twarie tuiguithanie tukire DO kana ICC maundu ni meri we na Njohi na Bangi mutiguikarania umwe wanyu no nginya athie riu we ni itwa riaku we umenye kana wo guikara kana Njohi na Bangi wikate na tondu we niwe mundu ri niwe raithi gutua itwa riaku mucemani ucio wikuo ni ngamwita na nie president ni ajirite kana njoke njuge Njohi ici ciothe factory ici ciothe cirendia njohi ino ya guthondekwo ya second generation ni tugwiciria uhoro wao tondu tutingitikira riu niguo ndirakwira ri na ndirija andu a KRA ona mukiendaga igoti ria Njohi ri kungituika igoti ria Njohi ni uri kunina nyumba itu tutingitikira na kindu kiria kiritu muno na gikaturia ngoro yakwa muno ni ati mundu umwe urari munene muno thirikari ya Uhuru PS munene muno no urarehe Njohi no urarehaga Njohi yo uragite ciana citu thini wa gitaro ya gatagati nawe ni wa gitaro ya gatagati PS okay ni uri ko muwi no urarehaga Njohi yo ya kunina ciana citu tutimo tondu nemo muwi gutire uri mutoi na ona nyumuri o gutire uri mutoi no mwituire mutiui ni muwi Njohi ira yo thera dina ciana citu ni urarehaga atongete agatongororoka ona akende mwire atiriri ni oraga ciana citu kiriro gia tumia na ciana cia ndigwa ciana cia kaiti kona thayo we urenda gutonga utongororoke unine ciana ciene atimia matigwo makirira ahikia nini matigwo matari na thuri tondu ciana icio ni wacienina na Njohi ukienda gutonga na gutongororoka we nawe umenye ndukona thayo nawe tondu ukiri mutongu ii ukiri na thayo ni ukugura ciana ciaku itikona thayo thank you muno gwicie tugucokera inde mbere tu mau menya ikeja kwithira muntu wijikene uraretaga nchobi enthuku muntu yuga kwina nkurani yawe na mwendia heroin kana cocaine kana bangi uria thirikari itumbo mujukiria matagaria hatire tofauti eure mundu ucio ndangira hutirio tondu no urakiugaga no ri ndirakirugamirie no iri thoko-ini tondu irari nyingi muno irarehete no iragithiururuka na nitukuhurana nayo chifu matuike ya gutuigua na mwahuri biashara aria marendia Njohi yo ya kunina ciana citu ri Ngai amahutie ngoro ciao marigwo ni tha maiguire ciana cia atimia tha tondu onao ni aciari ona makiendaga baida ona makiendaga gutonga atia mamenye atiri onao ni aciari na ciana icio ciao ona cio ri media Bangi na media Njohi ona cio no ikwenderio ni andu aria angi ona Bangi ona marendia ri no ciana ciao ikugura matigeciria ati kwibangia ciana ciene na ya ciana ciao makwendia Bangi na nwere gunu na ciana ciao thank you Mheshimiwa urengire ni murithi we Mwaro kuma Embu so issue yako ne ngirikasha urimi na nweka wega muno no waririria maundu meigi urimi kurikiru no ati ningwenda twaririe muno makiria
indo ino ithatu kuretwo ukiaria na ukiuga no kunyitirira muno makiria thogora wacio na thoko yacio kawa manjani area kwina indo ciingi muno makiria kuria Embu right now ni twese wega muno Embu ni among communities kana tungiuga ni counties iri producer kana ithondekaga ikoragia makana na njira ya iguru muno right now tukiaria ugo murimi kararira because makadamia mashutete from 230 per kilogram to 30 shillings per kilogram icio no ningwera umearirie wega muno makiria steps iria kana makinya maria makukinyokia muta thirikari vamwe noguo mbura no gwetani mburu kwina fertilizer ino thirikari irarekereria murimi no rarigwa arairwa mbura ni gukorwo nini agacoka akathie etera fertilizer ondo ararigwa kurathia atia so no mene in any chance weke communication here at least wereithie wega muvango ria thirikari ina guo wigie fertilizer ya raithi kwi murimi thengi muno mundu wa kuma kura gwito Embu ni uhoro wa manengore tungiaria muno uhoro wa kahua na macani na iria na tutirakoma kuri undu tureka kwi mundu ndiretete kuma Ethiopia aroka arandariria uria mahotire kuruta kahua kao kwi broker magikendia thoko direct ni nguthie Ethiopia na arimi iganona tuthie tukamenye uria mekire he mucemanio njitite wa stakeholders othe akahua kura Naivasha abunge magavana maseneta arimi endia andu a mithemba yothe twaririe ndeto cia kahua na macani uhoro wa makadamia na makorobia ona guo no korwo president ajiririe ndore no ndirarora agwetire iria ithatu nene no ndirarora urimi wothe again solution ya maundu maya mothe ni kwehutia mundu ucio uragura ciringi 20 agathia akenderia China ciringi 500 ndari bururi witagwo Ghana ngithie thoko karati imwe magana kamwe na guku ngonia imwe ya karati itumetwo iria cienja nicio nyingi gukira cie thini wa ngonia tao katashoka ni ciringi 200 riu maundu maya nigetha mahotekeke na ni ngwenda muturekere andu aya turongereire na mutigatukue uru na president ti mundu mukigu na ti mundu ungiananga indo cia bururi ati ecirie no arehe andu nigetha ati mari indo cia bururi andu acio turarehire wira wao nicio ni gututeithiriria gucaria thoko tondu gutire ndawa engi ma ya kwehutia buruka ici iraria murimi karia nime bari yake medero maturite mahinyiririe murimi andu acio no nginya tumahite na njira ciothe na njira ya kumahita ti gutinda tukimaugireria ni guthie gucaria thoko direct tumehutie raini-ini makaigua indo ni ciathie gutire handu marokira iyo no yo ndawa na wira ucio ni turaruta makorobia me hau makadamia me hau waru ci hau karati ci hau iria ri hau nyama ci hau wira uria thirikari yo no yawiria muruto nani ina guo munene muno ni gucaria thoko ya irio na kwehutia broker gatagati ka murimi na thoko na tungi succeed na ni njui Ngai ni agututeithia tuhote thina wa bururi uyu wothe no wathira na ni turageria na tutirakoma na ni tukugeria haria Ngai agutuhotithia. Thank you muno mheshimiwa mbere uvutiriti wa fertilizer fertilizer turugamire wa va thoko kwina icio ino ya you on record ukorwa sometime back while you are in Embu oge campaign kana oge campaign cia Kenya Kwanza before no gwatiro kinagwa kwina price iria mwita thirikari wona mwosa thirikari price ya indo iria mukanirira ati agakorwo ni manjani makagendaga na price ino akorwo ni kawa makagena price ino na kwina indo iria cingi nacio twagwete iria nini tongiuga ino itha tunyitirite iria manjani kawa na iria cingi process ino ikinyete va nginyagia ri murimi agwetera process yo iho etagwo guaranteed minimum return na wira ucio urathie na mbere na urihotekeka kurika twamba gucaria thoko yo nigetha tumenye kuria ruraya ri kahua kilo ni mbeca cigana kendetio direct turute mahuthira tuge ru murimi ri ari oyaga kina na itikananyihire hau wira ucio ni urathie na mbere na ndakwira twina mucemanio wa stakeholders ya macani na kahua ona irio ici ngiciothe no tuguthie tukireraga maundu macio no tutari turahota gucaria thoko tondu gutire mundu uracaragia thoko ni maburuka maracaragia magoka magatuhenia riu thirikari ni renda kuoya wira ucio wa gucariria arimi ayo thoko tondu thirikari ndiri na interest tondu riu maburuka marathie magatuhenia
kahua kuria ruraya ni ciringi 900 kilo magoka guku matagurira ciringi 70 riu ri murimi no uri arirwo atwara kahua gake ri agacoka mucii agetererwo kiria gekate akareherwo atwara macani make mathimo ri akainuka okiria akareherwo turenda mundu agitwara kahua gake factory ri wathimo korwo ni kilo 50 ri ukoya calculator kana thimo ukamenya kinani yakwa ni giguka hau niho turi fertilizer ri ni turabire turahe arimi macani yothe 3500 kuma 7000 na macani mathiete wega ya kahua na indo icio ingi makadamia na ki nayo ijira-ini kira turabire gwika turabire kuhe what you call first priority kuria mbembe ciumaga tondu nigetha thogora wa mutu ugwe kaunti 16 iria irimaga mbembe nicio turabire kuhurira fertilizer yothe ya 15 billion nigetha mbembe ciambe igwe nigetha mutu ugwe andu aitu mahote kuona kindu gia kuria no program iyo niretagwo pilot ni ya kugeria program iyo yothe ya murimi ni guthie na mbere na no turekire ri turahuthirire machifu maya na maheadmen maria marahuthagirwo uru ni thirikari yengi ithu turamahũthĩra wega turamera mathie mucii kwa mucii matuoere data ya murimi wothe thĩinĩ wa Kenya riu twi nayo tukamenya wewe wina eka 2 ũrĩmaga kĩna wewe wina eka 4 ũrĩmaga kĩna riu tukibanga fertilizer ni turamenya atiriri fertilizer irendekana ri ni mihuko iganona ng'ania wa ng'ania ri gatonye wa mbugua ri eka yake ni imwe arimaga mboga arenda fertilizer ya CN mihuko 3 igoka tariu wira ucio urarutwo gothe riu tubariri iragurwo na voucher uraingira thimo-ini ugeka koka kanyamu gagoka ritwa riaku rikaumira tondu turaregister farmers 5,800,000 na wira ucio turarutire gutari tene tukuhuthira na twarihitio wira ucio wa map farmers all the consultant bilioni 12 president tukikara thi nake tukiuga machifu maya ri na maheadmen maratura mahuthagirwo uru gucariria Azimio kura ri handu ha marute wira ucio wa gucaria kura ri matithie matwandikire arimi marathiururukire wiki 2 twina database yothe ya Kenya ya murimi wothe haria ari kiria arimaga eka ciake ni cigana riu ri data yo no tukunengera magavana tondu nayo ngirigaca no devolved o mundu amenye andu ake ni ndina arimi igana na gwakwa uyu arimaga kina uyu arimaga kina mahuthiro make ri ni maya endaga kina riu hari planning yothe urimi wa Kenya ri ni njega tondu twina database ya murimi wothe wa Kenya. Thank you. Twahingia ithaa rimwe kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ndagĩka ĩmwe gatonye twina ithaa rimwe kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na tũtigĩtie maũndũ maingĩ mũno tũtihutĩtie ũhoro wĩgiĩ health tũtihutĩtie ũhoro wĩgiĩ education tũtihutĩtie ũhoro wĩgiĩ security kũrĩa bandits na ndĩramenya o mũndũ ena kĩũria ndĩrona mware wa ithe witũ wĩ haha ena kĩũria kĩa health hena mũndũ wĩna kĩũria kĩa bandits na Mount Kenya nigetha tucoke rĩu ndagĩka nini o mũndũ orie kĩũria nigetha ithuothe tũiganĩre tondũ ũmenye gatonye ena arũmĩrĩri ake aingĩ mũno na twina ciũria nyingĩ mũno tũrenda gũkorwo tũkĩũria ũguo tũngĩoya the shortest time possible no tũteithĩke mũno katũrie kĩũria kĩa health. Thank you ni waro mheshimiwa Mbitagwa Rwamba kuma Ngemi FM na mbere ya tuthie kwĩarĩrĩria ũhoro wa ũgima tiga ngũcokie rĩngĩ vai ũhoro wa kuceria thoko tondu kuria gwetu mwena wa mbere acio thina yao nene ni manji riu tukiaria ũhoro wa thoko nao matina manje ma kurima ni marona kwina ngũrani vau riu ni marorere ru ati ũhoro wa kurima na manje thengio muno ngwenda kuga kuria mathaa macio tuthiete wega muno tondu maundu maria twaria ni mongoro ya Mũgĩkũyũ twaria ũhoro wa biacara twaria ũhoro wa ũrĩmi twaria ũhoro wa njohi ona tungia kwaria ndeto ingi ndeto icio ni njega tondu icio nicio ngoro ya Mũgĩkũyũ ũhoro wa maĩ maria mwitaga rũnji ni undu tukuite na ndito muno twina minister witu gwitwa Alice Wahome ni turacenjirie model ya co-finance development projects tondu igoti ritu ni 2.2 trillion mathiri maria twina mo na mishara igathira tukaga gukorwo na mbeca cia development gukomba tukombaga turathondekire kindu gitagwo PPP public private partnership na demu cia Embu cie mubango-ini kundu kuu ria twathiurukire mbere both south and north thina wa mbere ni maĩ na gwĩ tĩri mwega mũno
na riũa nĩ rĩega, it's a hot climate, koguo ĩranidio maĩ ma kũrĩma. Ngwĩre mĩbango ĩyo ĩho na nĩ ĩrathiĩ na mbere, ona tũraragia na speaker gwitũ Mũturire wa kũrĩa Kanyambũra nĩ tũraragia nake, na maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere tondũ nĩ maũndũ tweranĩire. Thĩna wa mbere nĩ barabara na maĩ, na maũndũ macio merĩ nĩ marathiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo MP wa mbere no thiĩ ũgwĩtwo Rũkũ nĩ arabangaga tũgĩe na auction ya mbũri harĩa Iciara ta ĩrĩa tũkoragwo nayo kũrĩa Kĩmarera, na ndamwĩrire abange nĩgetha ona ithuĩ ũrĩa tũthiaga kũgũrĩra andũ acio arata aitũ tũthiaga kũrĩa Baringo once a year, na mbũri cia Iciara ona ciĩ cama gũkĩra cia kũrĩa Kĩmarera, na ndĩrera Rũkũ abange tũke na president na atongoria arĩa angĩ mbũri icio ciothe icokanĩrĩrio tũgũrĩre andũ acio nĩgetha onao mahote gwĩkũria. Ũguo ngwenda kuuga maũndũ ma mbere nĩ marathiĩ wega. Nĩ ũĩ mũndũ ũgwĩtwo Njagagua nĩ tũramũheire wĩra, koguo nĩ athiĩte wega. Mũndũ ũgwĩtwo Genesio nĩ tũramũheire wĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Kano Kĩng'ang'i ciake ciĩ riko nĩ nguongerera ngũ nĩgetha ihe narua. Koguo rĩ Mũturi nĩ Attorney General witũ, na ngwĩciria maũndũ ma kũu nĩ tũgeretie kũrorarora, no nĩ njũĩ gwĩ thĩna na kũrarĩ na ng'aragu na ndĩratũma irio Mbere North na Mbere South, na no gũtũma irio ingĩ nĩ ndĩramenya andũ mena ng'aragu. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ a Mbere arĩa mũrathikĩrĩria gathĩna kau gekuo ka ng'aragu, ĩyo nĩ ĩria ĩmwe ĩrĩa ngũtũma irio nĩgetha andũ aitũ mahote gũteithĩka. Nĩ waru rĩu tũgĩtonya ũhoro wa vutia ũgima nĩ na ciũria igĩrĩ, ĩmwe igũrũ rĩa aruti wĩra na tuĩ rĩu tũrathiĩ gũthondekwa twĩta a Kenya. Nĩ gũkoretwo kwĩna gũtura kwĩganĩra kwĩ arĩa maratũthondeka manurses na ndagĩtarĩ makiuga kwĩna agreement ta honored na maũndũ marĩa marenda ma facilitate nĩguo mabote gũthiĩ na mbere na wĩra wao. Ndice mũrarutanithia wĩra atĩa kana process yo mũramĩthondeka atĩa na governors mwĩta thirikari nene? Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũrigitani na wa magavana na nĩ twarĩ nao Naivasha na tũkĩmera mahote kũiguithanĩria, tondũ gũtingĩtuĩka atĩ mandagĩtarĩ arĩa mandĩkĩtwo Embu mararĩhwo tofauti na arĩa me Kiambu na arĩa me Kiambu mararĩhwo tofauti na arĩa me Kericho. Tukĩra magavana mahote kũiguithania, maranĩrie na mandagĩtarĩ na manurses mathondeke uniform salary scale, allowances, maũndũ mothe makorwo marĩ uniform. O gavana ndakagerie gwĩka kaũndũ gake tofauti tondũ gatingĩhotekeka. Namba igĩrĩ, twĩna andũ makoragwo kũrĩa macinani metagwo CHV, Community Health Volunteer. Andũ acio nĩ andũ a bata mũno na andũ acio nĩmo twĩbangĩte nao, tondũ ũyũ nĩyo ĩtagwo level 1. Cost ya kũgirĩrĩria mũrimũ nĩ maita 9 ya kũgũthondeka. Kũrigita mũndũ ũrĩa cost preventing disease is 9 times treating. Koguo tũrenda thirikari icokie mbeca ciao ciothe kũgirĩrĩria mĩrimũ, na koguo rĩ tũrenda gwĩkĩra resources level 1. Andũ acio metagwo CHV tũrarĩkanĩra na governors 1 na ndĩrarĩ na donors marokete kũnyona matongoretio nĩ ambassador wa America na arĩa angĩ mateithagĩrĩria ũhoro wa ndawa na indo iria ingĩ. Tũrarĩ nao na andũ a KEMSA. Nĩ tũkwenda matũteithĩrĩrie na glucometer ya gũthima cukari, matũteithĩrĩrie mũno na ndawa cia BP, tondũ gũkũ kĩrĩma-inĩ ĩyo nĩyo mĩrimũ ĩrĩa tũtangĩte mũno na andũ makuaga matakũmenya. Andũ acio makoragwo magongona-inĩ mothe magĩthima andũ tũmĩrimũ tũu nĩgetha gakĩoneka nĩ karaumĩra gakahũranwo nako. Tũrarĩkanĩire thirikari itũ nĩ tũrĩ maheaga kanyamũ ga kũrĩa tondũ marutaga wĩra wa kwĩrutĩra nĩguo tũma encourage nĩ tũgũthondeka. Tũrarĩkanĩra na magavana ciringi wa ciringi, okorwo araheo 2,000 gavana akaruta 1,000 ithuĩ tũkaruta 1,000. Andũ acio tũma motivate, na tũngĩhota kũ motivate andũ acio tũmacarĩrie macini cia kũigana makorwo mĩciĩ-inĩ. Mathĩna maya maingĩ mokaga gũtuĩka kĩũndũ kĩnene magatuĩka kĩrĩma, no mamenyeke matarĩ marakũra mũno, mahote kũhũranwo namo matanagĩa goro mũno. Koguo kau nĩko kaũndũ kana twĩnako thĩinĩ wa kũgirĩrĩria ndwari kũrĩa matũũra-inĩ. Nĩ waro wauga wĩra waku mũnene nĩ kũrũa na makatels. Nĩ tuonete mangavana mena kĩngĩrĩro kĩnene nĩ ũndũ wa ũboro wa ndawa mathibitarĩ rĩkũra. Kwĩna ũrĩa mũrarutanithia wĩra na nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria mũraia kũbinyĩrĩrĩka nake tondũ athiĩ thibitarĩ rĩa arakora gũtina ndawa na ndawa nĩ ngũre. Nĩ twĩrĩte magavana marore mũno,
tondu wici wa ndawa uiyagwo na andu aria meku thiini wa thibitari. Ena chemist gake hau kona-ini, ena karaborotary gake hau kona-ini. Wathie thibitari ona kwina macini ukerwo gutiri ukandikirwo ukerwo thie hana na ni yake. No ucio rira magavana mekire mikakati ya kumenya niki kirathie na mbere, mahote kugiriria wici wa ndawa. Ta guku Nairobi ni iranyitirwo nyingi muno ndawa ciyitwo ni aruti a wira wici wa ndawa, na mamenyerere andu matige kuimwo ndawa thibitari, magathie kwenderio ndawa o iria ciyitwo thiini wa thibitari, tondu maiyaga kuu thiini, mundu akahinguraga chemist gake, akahinguraga clinic gake, wathia kwandikira agutuma ga clinic ni gake kaga chemist gake. Thegio njitagwo Martin Ndungu wa Kamande, uyu ni mumbai wa mbari ya Giceru, mbari-ini ya Gitsemburi, muthuri wa rika ria Maina kuma Cero FM. Kiria kwa giguka he maundu megie githomo. Mwaka uyu ciana ni ikoretwo ithomete na ithiete mid-term, no wathikiriria ciana nyingi makiriri irathire junior secondary matiramenya me primary kana me junior secondary on structure ndiri rakorwo igithie na mbere. Na turonie nginya minister wa githomo akiaria kuiga makiria ya ciana 50,000 itiriro ima kuma junior kuma primary ithie junior secondary. Twiha githomo-ini makiria iria turarora mutaratara uyu wa CBC. Thengio muno mundu wa rika ria Maina. CBC ni mubango mwega wina matanya mega no ndwabangirwo wega, tondu gutire mundu woririo maoni. Thirikari irariho irari ya kwihura githuri na ndiathikagiriria andu, koguo riria mendire kurehe CBC gutire mundu moririe arute maoni. Ninguririkana minister wariho wetagwo Amina Abdalla akiuga tige kuhanyukio tutire tayari, ni ukano muririkane kiuga tutire tayari. Muthamaki uria wariho akihura metha akimwira bana thie na mbere nayo, ikahanyukio itari na mubango na gutari mundu wariirio, ikorwo imathogothanio, gutire mundu uramenya niki. Riria twacaragia kura tugita andu othe a githomo tukimoria uria makwenda, magitwira mubango ucio warehirwo utari na mubango na ni ukwenda wikwo marekebisho nigetha utuike mwega. Riria twaingira thirikari ni president witu William Ruto amurire committee ya kuoya maoni itagwo Presidential Working Party on Education Reforms. Committee yatongoragio ni professor witagwo Munavu na ina maprofesa maingi muno wa Professor Kiama wa University of Nairobi, principal witu wa Kenya High witu Virginia na andu angi. Marathiuruka Kenya yothe maroya maoni na marero ni andu CBC ina mahitia maingi ta njohi ya mutu, no itanya ni riega. Committee iraturehera kindu gitagwo interim report ira mwetaga tene kwa magatheti habari kwa ufupi, igicoka guka habari kamili. Magitwira maoni maria tuoyete ri andu marenda junior secondary ikare primary, tondu icio ni ciana itingithie twaro secondary itikinyitie, na gutwara secondary ni garama nene muno na gutiri na secondary cia kuigana. Nirio president etikirire muktasari wa habari tukiamba tukirugamia tukiuga junior secondary school ikare o primary, na ni undu uria ahanyukirio gutari mubango ri nikio kwina mathogothanio macio. Turakorire thina munene muno mundu witu na ni turageria kuhurana thina uyu, na ni thina twakorire wikiritwo ni andu aria mathire tondu mekire kiundu mahanyukite gitari mubango gutari mundu maririe. Riu ithuĩ turekorire twina mathina maingi muno maria turageria gucokia raini. Maundu macio tuguthie tuthondekete o kahora. Riboti iyo ya githomo ni kuma mwisho wa mweri uyu na nwe gukorwo nginya na ndumiriri kana recommendation uria tuguthondeka university citu. Nwe nacio university ciina thina muingi muno tondu itirahota kuriha nginya mishara, tondu nitwekirire university nyingi muno gutari mbeca. Ni kurehe maumirira ma riboti iyo ni mo riu magutithia president na thirikari yake gutua tugwika atia.
no njĩre andũ o ũrĩa maratwĩrire CBC ti kĩndũ kĩũru nĩ kĩndũ kĩega no nĩ kwenda marekebisho maingĩ na marekebisho macio nĩ magwĩkwo no nĩ tũrakĩrire minister atĩrĩrĩ mwana wothe ũrathiĩ junior secondary angĩkorwo mũciari wake ndarĩ na uniform ndakaingatwo cukuru nĩ athome rĩrĩa athomaga nayo tondũ uniform no nguo ti erĩ mũtwe atĩ nĩ kũgiria athome kahinda mũciari eharĩirie kũgũra uniform ya junior secondary school gũtikage mwana ona ũmwe gũikara mũciĩ mwana nĩ athome ona yarathomaga nayo kamũira maũndũ maya mathondeketwo magĩre na wiki ĩno nĩ tũkũrekereria mbeca cia junior secondary school nĩ tũrambĩte tũkarekereria cia primary na cia secondary cia capitation rĩu iria itigarĩte nĩ cia junior secondary school nĩgetha cukuru cihote gũteithĩka no ngwĩre nĩ mahena thĩna tondũ marekebisho mekirwo gũtambĩte gũikarwo thĩ stakeholders matathikĩrĩirio tondũ magĩrĩirwo mete arimũ mamathikĩrĩrie mete aciari mamathikĩrĩrie mete anene a gĩthomo mamathikĩrĩrie mathikangĩrĩrie macoke moe maoni ma maprofesa na andũ arĩa angĩ mamenye CBC nĩ gũikara atĩa no tũgakiuga mwana arĩ gũgĩciarwo ndĩrateagwo gũtirĩ ũndũ tũngĩgĩka nĩ agĩciarirwo ugaga kĩonja kĩa mwene rĩu rĩ CBC tũkũmĩoya ũrĩa kĩhiana tũgerie kũmĩrũnga Ngai atũteithie tuone kana nĩ gũka raini na nĩ gũka raini na ngwĩciria tũthiĩte ũguo mbere nĩ tũkũmĩcokia raini na arimũ nĩ makũiganĩra ciana nĩ kũiganĩra aciari nĩ makũiganĩra na nĩ gũka wega ũkĩgweta hau harimũ mũbango wa arimũ tondũ na wathiĩ thukuru citũ cia primary ratio ya ciana harĩ arimũ ĩrĩ no ta ĩthĩ na igũrũ mũrarora atĩa nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩongerera arimũ thĩinĩ wa thukuru citũ makĩria mwena wa primary mũndũ wa rika rĩa maina reke ngwĩre tũrakorire thĩna mũnene mũno ko tũrĩ guoya na no tũre bũrũri ũyũ tũthiĩ bũrũri ũngĩ no tũtingĩkĩũra tondũ na ithuĩ tũrĩ njamba na tũrĩ arũme arimũ kũrarĩ thĩna mũnene mũno tũrandĩkire arimũ 35,000 35,000 teachers ũndũ ũtarĩ woneka kuma rĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi mwaka ũcio ũngĩ tũkwandĩka andũ angĩ arimũ angĩ 35,000 ũndũ ũcio tũgĩciria tũkĩhoya kura twendaga arimũ 116,000 116,000 twatanyĩte tũhũrane na ũhoro ũcio na mĩaka ĩrĩ no rĩrĩa tũrokire tũrakora makũmbĩ matirĩ kĩndũ tũrona ũhoro ũcio ndũngĩhotekeka na mĩaka ĩrĩ na nyendaga kwaria ndeto cia ma tondũ icio nĩcio itũraga ũhoro ũcio nĩ wa mĩaka 5 koguo tũgũthiĩ tuoete arimũ 35 kahora kahora tukĩrĩkia tamu ĩno ya mbere tũhetwo tũgĩkinya mwaka wa 2026 tukorwo gap ĩyo ya arimũ aya yothe nĩ tũkabĩte na tũkongerera na koguo njuge arimũ nĩ tũgũthiĩ tuoete twĩna arimũ 400,000 arĩa qualified matarĩ wĩra koguo na tuoya acio 150,000 116 120 marĩ okuo tũgakĩhope nacio private school nĩ kũma absorb na rĩa angĩ nao makĩiga mawĩra mao meke tuition meke ũrĩa magwĩka ithuĩ nĩ tũkwera tũkũhota no ũhoro ũcio nĩ tũraruta na no kũritũ tondũ bũrũri ndũkĩrĩ mbeca no twĩna kĩrĩa gĩkuoneka no tũgũthiĩ tuongerere ratio ya arimũ kahora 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 nginya ikinyanĩre ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhiana excuse atwa kithomo mbere tutiroma kithomo ni tafadhali ibwega muno nontu bwa intervention ya thirikari gukonene na Meru University ituje kurai na kathina kanene lakini gukurukira thirikari thina ni rathirire Meru University gwe campus bambiritie kuntu gugwitwo Marimba Farm na area gwatirite Marimba Farm ni Ministry ya Agriculture ere farm ya research na ng'ombe ni baete Meru University 50 acres community ni itikiretie lakini pati kumba gwaka nontu batiei title na kwina thina itirerewe kana ndi Meru University gakwenda ku pull out na turirwa kwi partners barejete bakenda gutetheria kwaramia university u at the Marimba Farm and they want to pull out ntije ni intervention iri thirikari omba kuthithia kenda Meru University omba kwarama itonya Marimba Farm maũndũ ma Meru University nĩtũgũthondeka rĩrĩa kũrarĩ na thĩna gatagatĩ ga council na vice chancellor na
kuragia na maundu maingi ni turathondekire council njeru na minister aroka areka graduation arehe council yo na turaheana chairperson mwega muno wetagwo Mrs. Karangai no urari commissioner of revenue allocation mutimia gatha mukindiriku na ni aguthondeka university yo mena council yake na njuge kaundu kau no njaga ukumenya tondu ndikoi twarikia ni ukuhe details icio ni ukuhe details icio gathina kau tondu no njaga gugucokeria tondu ni ndi ndakaigua rita ria mbere nigetha njarie na minister wa education njarie na Mrs. Karangai atwire niki uria tukwenda tukene tugwika njuge university citu nyingi ni ithukite twina problem university citu ciothe thina wa kirima giki university ya Meru haria Chuka university ya Embu university ya Karatina university ya kuria Kimathi na university icio ingi ciothe nituguthondeka tucihe councils njega andu professional tucoke tuciicaririe chancellors andu ega na nitukugeria muno ma vice chancellor matige kuma hau nja tondu problem iria nyingi muno tunacio university ni vice chancellor kuma o hau akaingirio wabebe-ini wa itura na njuku na muhuhu wa itura gutiri vice chancellor kuma hau nja ni aumagare athie kundu kungi uke mundu ungi utari wa kuu na uhoro ucio nitwaricira president ukaiguithaniria tondu twina mathina macio tondu nironire nginya ma vice chancellor makirugama ite kaigua mundu ma vice chancellor ni arugama gite kia gavana na ario ku university thiini tukwenda vice chancellor kwanza ici cia guku kirima-ini ni ndi handi mutongoria wa ruriri ruru rwitu university ici kwanza cie guku ni nguhakikisha ona ngirora ingi cia Kenya na Jesu ajiririe Jerusalem na ngebi ciumaga na mucii na wega umaga na mucii ningi muyu kauga anageria kayo guku gwitu university ici ciothe ni nguhakikisha ati gutire vice chancellor iguo korwo ni kuria Kimathi University vice chancellor hau mwega muno wetagwo Kioni ni akinyete kuritaya kwi handu tukumutwara handu hangi nitukuhakikisha vice chancellor uria guka hau na kuma hau nja akuma na kundu kungi nigetha ukarute wira atari na ndeto cia hau itura hau nja koguo maundu macio nituguthii tuthondekete aigwaga sana mheshimiwa okairi mbeta mwana nti wa Mugo FM na thina ya Meru University Marimba campus hata itaki mambo mingi ni wewe tu kupiga simu useme title ya Marimba University piano hata si mambo mingi nitapiga asante utaniambia nitapigia nani na nini hiyo sinikupiga tu simu iko hapa mwenye kupiga iko na wewe nipatie mwenye kupigiwa na namba asante tutakupatia ibwega nandi kuri tariki 21 mweri jwa mugwanja 2022 nwetere ceremony na ugwete ceremony wali na mucemano wa siasa kuri mtu wenda agitika MCA na kiama kia UDA ararunga marori atiri ina mwenda mbije wetere uramucokeria uramwira mwenda mbije we ajukirwe na antu banene thirikari-ini iu iraumire na wabira antu bacirimuru wona bwatuthura twetagitine tukaburetera mwenda mbije we last week turari na ngina mwenda mbije we studio akireraga ndi na video nula kanya gate kungana akwikira akini ukenda wona arintumite na antu bamiru bari ude atiri no ntu ugire mwenda mbije we moyo na ajukirwe thirikari wingi inari na womba kwithira boka murekeria kinya kethira kali nchera boko ginchera ali gintu kingi mamake amejaribu sana kukuona lakini ameshindwa so nandi na kuromba uria womba kwithira akija kwija kuona boi bombo kwenda mbicho no tonte kwenda kwa lemono to babangi wajairi mambo ya miraa vile tu umetujibu niseme tu kwa Kiswahili ndio nakanda wasikie hata mkitafuta soko kama nakanda inaendelea kusema miraa ni ndawa ya kulevya hakuna mzungu atakubali miraa iende kwake serikali inasema ni ndawa ya kulevya so watu wa miraa wanasema ambia nakanda watoe miraa kwa ndawa ya kulevya on the other hand hii fertilizer ya serikali ya tuseme ya pesa kidogo yewe itera kinya de woni bitana ka meme ne rukiri na indera bolirie ndene miru uti mtoro na fertilizer na mbura ne reurire ile ga kinya lakini tuanzia na mudambijewe ni joy ni togire ntuguteithia uhoro cio na maybe twakirikia ni kuhe details icio na mutimia ucio rugari aranjaria ni tukubanga ni aguka kuna shida ofisi yakwa ni open na nie ndire maundu maingi ndire maundu forte ni ndi uria ndaturaga ndicenjetie na ndingicenjia ndi mundu simple na ni tukumuthikiriria nigetha uria tungihota gwika ni tukumuteithiriria ndakwira fertilizer turanjitie kwa bread basket riu ni nguria haria fertilizer ya Meru ikinyete ndauma ha ni nguria Lenturi
tumenye harĩa kinyĩte na tumenye harĩa angĩkorwo hena gathĩna nĩgetha tũhingũre nĩgetha ihote gũkinya. So dai mambo yanakanda na miraku kuweka miraku ndawa za kulevya. Ithũire mũmĩanĩrĩri. Thank you muno Deputy President. Njĩtagwo Henry Kissinger kuma Muoroto FM. Ugaga wĩ mwana wa Mau na tukoretwo twĩna aciari aitũ arĩa marũire bũrũri ũyũ wĩyathi ũrĩa tũrakenera rũcinĩ rwa ũmũthĩ na aingĩ ao tũronire mũndũ ũgwĩtwo Mũkami wa Kĩmathi ũgĩthiĩ kũmũruta thibitarĩ na thirikari ĩkĩingĩrĩra aremetwo nĩ kũrĩha mbirũ. Hihi thirikari ĩno nĩ atĩa gwĩka tofauti na thirikari iria ingĩ makoretwo makĩrĩrĩra, aingĩ ao makiuga matirĩ mĩgũnda, matirĩ mona ũteithio, makorwo magĩteithĩka na kũnyitithania na kĩũria kĩu ũhoro wĩgĩmainie na mbeca cia andũ akũrũ? Thengiũ mũno. Ithuĩ ciana cia Mau tũtũraga tũrĩraga tondũ gũtirĩ kĩndũ tuonire. Twarĩkia kũrũĩra wĩyathi aciari aitũ, my father Gachagua wa Rĩriani atũraga mũtitũ wa Mount Kenya athondekaga mĩcinga ya Mau. Maitũ nake akuaga bũrũbũrũ rithathi kuma Kĩganjo kũrĩa kwa borithi akaiyĩrwo agatwarĩra Mau, na marakuire matarĩ mona kĩndũ kĩa Mau, na nĩ aingĩ makuire matarĩ mona kĩndũ kĩa Mau. Rĩrĩa mbara yathirire, mũthũngũ Mũngeretha nĩ arutire mbeca birioni 30 mbeca cia pounds cia kũgũrĩra Mau ithaka ĩrĩa yarĩ athũngũ, na andũ arĩa mokire athũngũ airũ mbeca icio makĩoya makĩgũra mĩgũnda ĩgĩtuĩka yao magĩtunya Mau. Mĩgũnda ũyũ ũmũthĩ ĩtũraga gũkũ makiri maĩka ĩrĩagwo nĩ thia na thwariga, nayo Mau ĩthikagwo kaburi cia raia. Mau ĩrakua mũndũ atarĩ handũ angĩthikwo, no mĩgũnda ya Mau nĩ yairwo, ĩgĩcoka indo iria ciarĩ cia Mau ikĩoywo nĩ ngati na komerera na kamatimũ na tũkũnia. Njuge no nemwo nĩ gũgĩtunya andũ acio mĩgũnda ya Mau tondũ makĩrĩ na taito na makĩrĩ na hinya mũingĩ mũno. Ona ũkũmoria tu Ngai okorwo no mahutie rĩ, mĩgũnda ĩno ĩrarĩo nĩ thia na thwariga rĩ, na nĩguo mũgĩtongire nĩguo mwĩna indo nyingĩ rĩ, na indo ici mwatunyire thĩinĩ ya Mau rĩ, no gũtonga rĩ, na gũtirĩ ũndũ mũrĩ Ngai atangĩmũhutia mũkĩrenge ona nuthu ĩ, ĩkĩgaĩrwo Mau ĩrĩa mwatunyire. No matingĩtĩkĩra na matingĩigua. Ithuĩ tũgwĩka nĩ tũkũgeria Ngai agũtũhotithia. Andũ arĩa maikaraga icagi iria ciarĩ cia Mau nĩ ngũhakikisha nĩ maheo taito. Mũndũ ona okorwo nĩ point 10 one handũ angĩthikwo, ona okorwo nĩ 6/3, akĩone atĩ angĩhurũka handũ ha gũtwarwo kaburi ka raia rĩ, agĩthikwo hau tu gũgĩtuĩke nĩ agĩthikwo handũ hake. Koguo icagi ciothe iria ciarĩ ciatwarĩtwo nĩ mũthũngũ tauma ithamĩrio, icagi icio nĩ wĩra wakwa na ndĩrerire Kĩmani wa Ngũnjiri, ũcio nĩguo wĩra ũmwe atũmire twĩna president tũmũhe wĩra, ahakikice atĩ icagi icio ciothe nĩ ciatũrangwo na mũndũ o harĩa arĩ nĩ aheo. Nĩ ndarĩ kuona mũtumia wa Kĩmathi na ngĩmũrĩrĩra mũno na ngĩigua ũru mũno na ngĩmũhoera, tondũ Dedan Kĩmathi wa Waciũri nĩwe kĩririkano gitũ gĩa thakame ĩrĩa yaitĩkire ya mũndũ mũirũ akĩhũrwo nĩ mbarĩ ya Nyakerũ, na nĩ tuonire thĩna mũno, nĩ tuonirio thĩna mũno nĩ mũthũngũ agĩtũtunya mĩgũnda itũ na wĩyathi witũ, na andũ acio maire mĩgũnda ya Mau no makunyanĩire Kĩmathi, na no matangĩretĩkĩrire Kĩmathi amenyeke kũrĩa atwarirwo na mahĩndĩ make kũrĩa marĩ. Kwenda kwĩra andũ a nyũmba itũ nĩ tũraiguithanĩirie na president, ona okorwo no tũremwo nĩ gwĩka ũndũ ũngĩ tu. Mũtumia wa Kĩmathi ndĩratũmire PS ũgwĩtwo Wachira Watoto njĩrĩtwo nĩ president athiĩ acarie mũciĩ wa gĩtĩo tũgũrĩre mũtumia ũcio wa Kĩmathi, tũgathiaga kũmuona, tũkaririkana njamba itũ ĩgwĩtwo Dedan Kĩmathi wa Waciũri, handũ arĩa othe merutĩire kũhũrana na mbarĩ ya Nyakerũ.
ona tungiremwo ni gwika undu ungi munene tucokie gitio gia Kimathi na mutimia wake handu ari othe maruire wiathi ni ngwita mucemanio ndirambite kwamba gukimenya thirikari iguikara ate riu ni kwega riu twina ma minister twina ma PS na ndiendaga kuingira ndeto-ini nyingi itambite gukirunga wira riu obici ni njega maundu ni mega ni ngwita mucemanio wa andu a mau o constituency andu 20 thiini wa Mount Kenya region na ni mucemanio munene tondu ni makiria andu 2,000 turanie ciuria manjire uria mareciria tungika nie ndicirie uria tungika at least ona kungiaga undu ungi maheo gitio kiao na mamenyeke mekuo tondu nio maruire wiathi uyu tukenagira umuthi uyu wa mundu muiru na twarikia kuhotana gutire mundu wacokire gwiciria ndeto ciao ni nguririkana 1964 Meriru maumire wiathi niwoneka aria maumirire gutire waheirwo mugunda aria maregire kumira magitumanwo makiuragwo ni tugukiririkana General Baimunge kuria Meru, General Mwariama, ni tugukiririkana Stanley Mathenge wa Meruge, ni tugukiririkana andu a General China wa Roji wa Itote, ni tugukiririkana Field Marshal Muthoni ajuire ciake ni ciregete gutinyo tutio kuria ciatwarirwo tutio ciathiaga kuruta makongona mariku tondu no tugukirigwo mutimia mau agitinyo juire yake niki na yatwarirwo ku oro cio ni tumakitie muno twi ciana cia mau na hi tugeciria ndeto icio nicio itumite Ngai witu arakare nginya tukaga mbura tondu juire ya mutimia ucio ni yagerirwo igikirwo gacuba tutio kuria yatwarirwo tutio yathire kuruta igongona ririku no njire andu a mau at least mwana umwe wawe thirikari-ini na koguo maundu mau makiario ndi hau na ndiramathikiriria na no ngugita atongoria acio ni ngucaria gitwa kahengeri na aria angi nigetha tuhote kwaraniria tucoke baranginyo tukiurania atiriri onokorwo ni twakionire uru ri onokorwo indo citu ciothe ni twatunyirwo ni mbari ya Kimendero ri tungicariria mau na ciana ciao gitio na njira iriku ona tungia gwika undu ungi makiheo recognition iyo ningi ndirakegeririe muthenya uria turari na igongona mutimia wake Kimathi magiuka nao magakimenyeka me hau tumenye na ata tungika nigetha andu acio makaheo gitio kiria kiagirire ona maingira maobici makaheo gitio magia na kaundu magakimenya ni atia na niguo ndirenda anake aitu anini ni ngumeta Kimani wa Ichung'wa Ndindi wa Nyoro Methukuma kuria Nyandarua Karungo wa Thang'wa mundu gwitwo Murango kuria Kirinyaga anake acio ndirenda guikara thi nao nigetha tucire nao ndimahe history ya Mugikuyu ndimahe history ya mau na ndimere magie no chamba wa kurugunda nyumba ino itu na matikanetigire na maikarage mendanite tondu thu citu ni nyingi nigetha nyumba ino itu ndikae gukahobanirio na ndikae gugacirirwo tutoi koguo anake acio itu ni ngumacokaniriria nyanjie kumahekerera kahora ongimaharagiria tondu ni ngwenda kuhariria anake ani undu wa rucio tondu rutari njau ni kuhukarukaga. Thengiũ mũno mheshimiwa. Hihi mohoro wĩgĩmaine na mũbango wa thirikari kũrĩ mbeca cia andũ akũrũ na ningĩ mũbango wĩgĩmaine na Inua Jamii? Thengiũ mũno. President ni aheanĩte directive watho mbeca cia andũ akũrũ nicio iria ambaga kũrĩhwo ithuĩ tũtararĩhwo mũcara tondu nĩkĩo kĩhoto. Gũtingĩtuĩka andũ maraheo ciringi 2,000 tondu nĩ akũrũ metagia nacio ikaninaga mĩeri 8 itarĩ cioka. Ũcio nĩ ũrimũ na nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka na president ni araugire na minister gwitwo Florence Mbore na ningũmũhũrĩra thimũ ndauma hande mũria harĩa akinyĩtie arerwo nĩ president tuikarĩte ithuothe hau kamĩtĩ yake ĩrĩa aciraga nayo ya cabinet tutarĩ ithuĩ tũrarĩhwo president ni itarĩ ndĩrarĩhwo na deputy wako gwĩtwo Rigiji atarĩ ararĩhwo twambe tũhe andũ arĩa akũrũ mbeca ciao onokorwo no 2,000 ikinye on time nĩ tũgũcoka nĩ tũkwanjia exercise kuri andu matandikithĩtie rĩu makinyĩtie mĩaka 70 na mũtũmarehe system-inĩ na mũmanjie kuona kĩndũ kĩao no tũremwo nĩ kuongerera makĩria ya 2,000 icio ũrĩa tũngĩrendire nĩ ũrĩa gũkĩhiana no reke tũkĩhakikishia atĩrĩ ici 2,000 nĩ ciakinya itagwĩka atĩa itagũcererwo.
Nditwa Kituma Mukathimo turiariria mantu ja Asra Fund. One wategera ayuthi para paingi batena ngugi na ni thuganio rĩao bategaĩra ati mbeca icio mbo batethere kenda bomba kwithira betetheria maisha jao kana kwambia nyatu biashara, lakini mbeca iria bakunenkerwo mbeca kidogo sana itumba kubatethi anything. Mubango jo thirikari iju ikukenda kwithira kwina that tumba kwithira antu bara bakiona ngugi kana nya mbeca icio Asra Fund ikibatethairi. Mbeca icio ti nini, ni mbeca nyingi na ni njega cia mundu uri haria thi. No hari wewe ni mbeca nini muno, 500 we ndungiona tari mbeca na ni kihoto tondu hi mucara waku no ngiri 60 ngiri 80 kana 100 na no njega. Ciringi 500 atauni kanyu getagwo atia? Getagwo atia gatauni kanyu? Kirua. Hau Kirua mwanake uguraga mbembe cia njũa gucina 500 ena stoko ya kiumia kimwe, agathie hau akoya 200 akagura mbembe, akoya 100 akagura makara, 100 agatiga muciĩ ikĩrĩo nĩ mũtumia na twana, akendia mbembe ciake akaruta akendia mbembe cia 300 akona 600 akongerera. Kũrĩa thoko ukagura melon kamĩatũranga ũguo kamĩatũranga melon ya ciringi 70 kendia kona 120. Kũrĩa thoko itu ya Karatina he mutumia wĩho akombire 500 arahũrire thimũ aranjĩra rĩu akombete maita 19 akomba 500 akagũra marehe merĩ ma waru akendia kona baita akendia akarĩha akongerera. Anjirie gukomba 500 rĩu arakomba 3,000 tondu mbeca icio irathie wakomba ukariha ukongerera value yaku ya gukomba mbeca nyingi tondu itingianjirie gukomberwo mbeca andu aingĩ nĩ makũra nacio. Ũngĩakomberia andu 5,000 gatonye no thimũ akũhũra acarie headset ĩngĩ aingĩre hau anyua kĩrĩa aranyua aumirie. Mbeca icio no nginya tũngĩa na no wega gũkũria andu aitũ a biacara mamenye biacara yanjagia thĩ, na nĩkĩo nyamũ ĩno itũ ĩtagwo bottom up. Start from bottom. Ukanjia na 500 ukaruta wĩra ugoka 1,000 ukaruta kuma 1,000 ugoka ya 500 kuma 500 2,000 3,000 4,000 up to 50,000. Rĩu nĩ tũranjĩrĩria programu ĩngĩ rĩu ya chama ya gumbacho ya andũ mena gacako kao ya kuma 50,000 nginya 500,000. Rĩu mwĩga kurubu nĩ mũgũkomba 1,000 mũrute wĩra wanyu. Koguo rĩ so far tukombeirie andu ciringi bilioni 19 na kiria kirangenia muno na ngacokia Ngai ngatho ni ati andu marariha. Ni ndari na wasiwasi ati andu mahota kunengerwo mbeca ici mahorie thimu tumerie. No ni ngenete muno ati andu mamanya andu ti ici na andu ti aganu. Andu aria ingi ni andu ega. Kwanza atimia adi nguga atia ngoro yakwa igakena ni atimia itu muno tondu marariha atimia ari othe tuhete gutiri utarihaga. Arume rimwe ni magukihura kona na ukihoto tondu na ithuĩ tukiya maundu maingi. No atimia ari othe makombete mbeca ici ciothe nio ambere kuriha. Na gikeno giakwa ni atiriri mutimia akura Jeff muciro wakura taruri aturaheana irio ici tuheanaga cia mbembe na mboco na micere ndathie kuria thia rĩu atimia nĩ mambe maheo mbere. Atimia maheo rĩ raini hii karenga anake makaga na athuri makaga no membere tondu mari kora muci mari tungĩamba kũhe athuri mbere imwe ciahota kwaga gũkinya muci kana tũhe anake. Koguo njuge atiriri mbeca icio cia Hustler Fund nĩ iteithĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno na nĩkĩo ũraigua gũkirĩtwo ki andu matiraria no gũkomba makĩrĩhaga makomba makĩrĩhaga na arĩa manjirie 500 kũrĩ makinyĩte 3,000 kũrĩ makinyĩte 5,000 na magũthie ũguo wathie ũkĩrĩhaga ũgĩkombaga ũkĩrĩhaga ũrĩkomberwo ciringi 50,000 na mbeca icio itiarĩ cia andu akĩrathi gĩkĩ kĩanyu muhenete ũthiũ mũrĩa mũrĩte na mũgaikara wega mũrakengeta gũkengeta nĩ kwagĩra na nĩ wega na tũmakai twanyu nĩ twega nĩ cia andu arĩa mekũrĩa arĩa ataramenyaga angĩenda kaũndũ rĩ angĩanjĩrĩria ha ndarĩ taito ndangĩthie bengi ndarĩ logbook ndangĩthie bengi ndarĩ wĩra no rĩu mũndũ wothe aranindio thimũ na mbeca icio wega wacio rĩ itirĩ kamĩtĩ
tau twahitanirie muno na bunge ingi meciria ati gukorwo na kamiti ya Hustler Fund na hindi ya campaign ni meririe andu ao we ni ngagwikira kamiti-ini ya Hustler Fund injikira campaign gutire kamiti niwe na thimu we thimu rio chairman na we mwene niwe secretary ugakomba nyamu na nyamu ukahura ika approve au thimu-ini ukareherwo gutire kamiti ingi so pole sana aria meherirwo iti-ini cia Hustler Fund handu wa William Ruto na ni ndachunga muhera aikorwo ni mwerirwo iti cia kamiti ya Hustler Fund muturekere tutingĩekĩrire kamiti tondu mbeca icio no ihitane we niwe kamiti mwina thimo yaku. Thank you. Bwana Deputy President, marito jakwa mbitagwo Evans Bundi kuma Kamemene Kamwago FM KBC. Kiuria giakwa ogwo niguo mukaririgiti wa Intergovernmental Committee okaja kuraitha report iria ciumite kuthurikire kererua ni Control of Budget na Auditor General ni ati thirikari cietu cia county citumite kwithurwa cikiathura mbeca nyingi kiri gwita kiri maendeleo no tuceria riuga kiri ciringi 2 ciringi 1 kathura geta kiri maendeleo lakini the governors ndene ya mieri 6 mithiru guti mbeca ciumite kuthura ikierekerwa kiri maendeleo na netukwenda ku accelerate maendeleo ndene ya county cietu. The other day report ya Auditor General onanirie istoshe ati governors betu in the 47 counties barombere kuthura betuma 3.6 billion to the Council of Governors, whereas kulingana na sheria Intergovernmental Relations ya 2012 COG ifandagwa completely ni National Treasury. So weja mukaririgiti wa Intergovernmental Relations na atoka thithia kenda gutigirira mbeziri kwathura kiri county no tuma governors bako demand mbeza ciongerwe isi kwerekera kiri maendeleo kiureke biere ne kenda maendeleo jaja manzaja onda jemenyekana no ntuba kwithura kwina freedom of the media buriza thirikari ya Kenya Kwanza burenda gutigirira atia nebo kuinyiriria freedom of the media ne kana tukomba kuthatugita na mbere kweza na nteto cietu kwina weru. Thank you muno. Churia na igiri uhuthiri wa mbeca cia muingi ni magavana maitu thini wa county government ni njokanagiriria national government na magavana ngamarehe hamwe tukahota kwaraniria no ndiri no hoti giceria wa kumarugamirira marahuthira mbeca ciao wiro ucio no wa Auditor General na Controller of Budget no ndimerire tu na kanua mageria kuhuthira mbeca cia muingi wega no gutiro ringika tondu thirikari yo ya devolved government ya magavana ni independent itu ni independent not no nginya turutithania wira ni rio ngoragwo ndehu gatagati report icio irandikwo cia magavana ri ona ticio ngirajuria uhoro wacio ngirajuria iria irandikirwo cia wici ni thirikari irariho ciringi bilioni 15 ciairwo na ndagika 26 26 minutes WhatsApp message Minister akauga Uhuru wa Kenyatta ajira urehe mbeca icio na ndagika 26 15 billion githurano gitigairie thiko inya ikeyo na icio turajuria uhoro wacio ira ni uraiguire Controller of Budget yakiuga 6.1 billion cia Telcom chikeyo na ikigayano ni arumeja gayano njethi thirikari irariho na andu ayo ni wici mutheri urathiaga na mbere thini wa thirikari na maiyaga nginya Ruto athuritwo twetereire kwitirio mbeca cia muingi no ciairwo na ni ndiraugire ni ngutariria ni ngwetana icio 6 billion ndimwire ngania wangania akioya milioni 300 ngania wangania milioni ciganona ngania wangania milioni ciganona murwanyina na mundu wari hinya muno thirikari ino akioya bilioni 4 agitwara bururi wetagwo Cayman Island andu acio maturaga micemanio-ini magitaga andu aici tutingithura muici tutikanengera muici na ni waici aria nene ndeto iria ciekuo nyamu ya huduma number iria nginya umuthi wetari yaruta wira ciairwo bilioni 12 mbeca cia muingi mbeca icio cia Telcom irairwo 6.1 billion twiroreire uguo ndoni ndaugite kuria Kasarani ati twakorire mathanduku matari kindu tugicoka kuma Kasarani twakorire nginya mathanduku ni marathire ciairwo turi o guku twetere indi no cira wari igoti-ini ri ndwatwaritwo to no mahotane matwarite cira tutikambe kuhitirio maiye kiria giatigarite na andu acio tukumanirira na maritwa
nigetha andu a Kenya mamenye atiriri andu aria mabũrire Kenya nu andu aria maire Kenya nu ciairwo na njĩra ĩrĩkũ ciatũmirwo kũ tũkũmũhe account details ng'ania wa ng'ania account ĩno mũthenya mũna mbeca ici ng'ania wa ng'ania account ĩna mbeca ici ng'ania wa ng'ania account ĩna mbeca ici ndeto icio ciao media freedom ndĩraĩra andũ a media you are free iko mwe gũkũ kwa mũtirĩ free mũtigĩre gũkũ gũka gũkũ mwakora thigari haha mwaingĩra gũtirĩ mũndũ wa mwarĩria mwaheo nginya cai na mwarĩa ndũma mũranjũria ciũria haha gũtirĩ mũndũ ũramũgiria gũtirĩ mũthigari wĩ haha ĩyo nĩyo media freedom mĩcemanio itũ nĩ mũkaga mũkerũkwo mwarie ona inyuĩ mwĩtĩkĩre mũtũkocoe harĩa twĩna mahĩtia mwona tũkĩũra mũkauga haha nĩ mũrora na inyuĩ mwora raini tũkamwĩra nĩ mwora na nĩ mworire mũno Mheshimiwa tutigacoke hau nĩ kuga no rĩu nĩwe woria rĩu rĩ woria kĩũria rĩu rĩ nĩwe woria to nginya ngĩcokie no tutigacoke hau no rĩu kuria rĩ rĩu mwanjũria kĩũria rĩ nĩ twaherire maũndũ macio nĩ twathamire rĩu tigana na maũndũ macio Mheshimiwa no nĩ kando ĩyo anjũria okay reka tũgĩtige ndeto icio tũtige ndeto icio tũtige na ndeto icio no mũthenya ũngĩ rĩ kai tũrute wĩra mũhe andũ othe coverage to nĩguo kwagĩrĩire twahĩtia rĩ mũtwĩre nĩtweka atĩa inyuĩ mwahĩtia rĩ tũgakamwĩra na inyuĩ rĩ rũngai haha na inyuĩ mũkamũkĩra na njĩra theru na mũtikauge tũramũhinyĩrĩria nĩ kũmũria tũtikamũhinyĩrĩria no tuona mũkĩhĩtia kinjo tũgakwĩra haha rĩ yabana haha kuria rĩ ehe nawe wona rĩ ũkanjĩra rigiji haha rĩ yabana tũheana itĩo ithuĩ nĩ tũrenda mũtũkocoe tũtuĩke andũ ega tondũ gũtirĩ mũndũ perfect gũtirĩ mũndũ perfect tũtirĩ perfect ona inyuĩ mũtigatume perfect tũteithanie mũtũrore na inyuĩ tũmũrore tũteithanie twakane anto bau baire mbeca ndene ndeka 26 ri wabatũmĩria bakathitangwa kana ũgatũmĩria angĩ gũtuĩke mwana ũtendetera bilioni igĩrĩ na atĩthitangwa rĩu rĩ cietirio na ndagĩka 26 ikagayo na ndagĩka 14 ciothe nĩ 40 minutes gatagatĩ ka wĩici na kũgayo ithuĩ tũtikuga mũndũ athitwo tondũ ũcio ti wĩra witũ institutions cia ũthuthuria nĩ independent it's up to them to do what they want we cannot tell them no kwĩra andũ a Kenya kĩrĩa kĩairwo na nũ waire rĩu nĩ wĩra witũ okay hiyo ni kazi yetu kuga kĩrĩa nĩ kĩairwo na nĩ ng'ania waire na ire na njĩra ĩno na evidence twĩ nayo tukoka tukamũhenya mũguo mũmake nĩ kũhara rĩu tigarĩte hanini arĩa managĩrĩra ũhoro wa ũici nĩ mũkũigua kĩrĩa maire Kenya. Thank you muno Mheshimiwa tutigarĩtie o ndagĩka 10 peke yake na ndagĩka ici 10 twĩna maũndũ maingĩ mũno matarĩ marathira na andũ aya mekwĩhoyaga angĩkorwo no tuonere kanya hihi ũgeta o mũndũ ceceni agoka akahinyia mũthenya wake agoka mũthenya wake rĩ no tukene mũno kĩũria kĩrĩa andũ mete na njĩra kũigua nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ ta rĩu ngĩrora haha rĩ tiga hihi we mwĩna mũndũ ũrĩa wĩtagwo Mithikari Nturi wa kũrĩa Meru ũyũ rĩ aya angĩ othe nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩo maretha mawĩra no mbeũ njĩthĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra mbeũ njĩthĩ arĩa mara graduate kuma ma university nĩ aingĩ mũno no matirĩ na mawĩra na harĩa mathiĩ kuonera kamweke rĩ ndĩrerwo atĩ he mũndũ wahingũra kambuni tondũ ndina wĩra wa ndina mbeca ciringi milioni 5 ndaheo gakandarathi kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ rĩ ngetwo nĩ mũthuri ta mũthuri ũrĩa wĩ harĩa akanjĩra nĩ ndĩ na milioni 5 reke ngũhe ũthiĩ wake barabara ciakwa nĩ 4 ciaku nĩ 200 mbeũ njĩthĩ nao thirikari ĩno ya Kenya Kwanza rĩ ĩreciria atĩ ũhoro wĩgiĩ anake aitũ arĩa mena taranda cia wĩini athaki a mĩthako ya ngerekano innovators andũ arĩa me thĩinĩ wa tech thirikari ĩno ĩrameciria atĩa ona arĩa me thĩinĩ wa space ya content creation how on the same breath andĩkĩtwo mohoro nĩ mahũragwo nginya nĩ ateti makahũrwo nĩ thigari magatunywo kamera ciao ikaunangwo na tutionaga ateti amwe magĩkinyũkĩrio watho mbeũ njĩthĩ nao megũkũrĩra kũ angĩkorwo nĩ marahũrwo thengiũ mũno ũhoro wa mbeũ njĩthĩ niĩ nĩ hongora ya kweri na nĩ tũgeretie mũno one harĩ pillars itũ ithano ĩmwe nĩ digital superhighway and creative economy na nĩ tũraheire mwanake ũgwĩtwo Njagua wĩra mwanake ũgwĩtwo Wesley moke Ministry ya Youth and Sports and Arts moke tũteithanie nĩ tũraheire mũndũ ũgwĩtwo Dennis Itumbi
na mundu gwitwo Gikuru kuria kwa ICT moke tuteithanie uhoro wa digital superhighway and creative economy. Mbeũ ĩno njĩthĩ tũkũmĩbanga o kahora. One, nĩ wonete president every week gũtirĩ hĩndĩ atararugũria affordable housing. Itanya rĩmwe rĩa affordable housing ĩ matanya merĩ. One, nĩ andũ mahote kuona nyũmba mangĩgũra na mortgage time na nĩ wega mũgũre nyũmba. By the way, ndĩmũtare. Itanya rĩothe rĩa mwanake kana mũirĩtu ũthiaga gũthũkũma taũni nĩ mũthenya ũmwe wa kuona nyũmba ĩtaga yake, na nyũmba icio itirĩ na goro. Wĩna ciringi 5,000 iria ũrĩhaga rent, no ũrĩhe nyũmba ĩyo ĩtuĩke yaku na mĩaka 15 kana mĩaka 20. Ũngĩkorwo na 10,000 kana 15 ũkona nyũmba ya 3 bedroom na nyũmba icio nĩ iraku. No itanya rĩa nyũmba icio mũno ona ti andũ mone nyũmba cia gũikara, nĩ gũthondeka wĩra wa mbeũ njĩthĩ. Nyũmba ĩmwe yakagwo nĩ average ya andũ 8. Tũgĩaka nyũmba 200,000 in 1 year, tondũ nĩguo tũrenda gwaka, nĩ twa create 1.6 million jobs. In 5 years is 8 million jobs. Koguo rĩ, maũndũ maya mũrona mũno tũkĩgeria nĩ hau. Hustler fund ĩyo nĩ ya mbeũ njĩthĩ. Mũndũ ndageterere wĩra wa kwandĩkwo tondũ mawĩra marĩa mekuti maiganu. Twĩna anake na airĩtu milioni 6 matarĩ wĩra, na economy itũ ũrĩa hiana ndĩngĩhota ku-absorb andũ acio othe mawĩra-inĩ. Na nĩ mũĩ inyuĩ haha nĩ mwĩrĩgĩte nginya kũ-retrench andũ kũrĩa mũrĩ, you know that. Tondũ na inyuĩ nĩ mwatindĩkirwo mũno nĩ social media, income yanyu ĩgaikũrũka thĩ. Koguo rĩ, ona biacara cianyu nĩ mũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩremwo nĩ gũ-sustain andũ, mũka-retrench andũ. Koguo rĩ, gũtirĩ mawĩra mekuo formal employment. Wĩra ũrĩa mũingĩ mũno wĩkuo nĩ wa kwĩyandĩka, na nĩguo tũrageria ku-encourage mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, tuoe hustler fund handũ ha gũthiĩ kũnyua karikari rĩ, handũ ha gũthiĩ kũnyua gĩkombe rĩ, wanjie kaũndũ gaku onokorwo no kanini, na thabarĩ ona ya mweri ona ya kũraihu atĩ yanjagia na ikinya rĩmwe. Koguo njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũthondekete mikakati ya kũigana ya mbeũ njĩthĩ ũrĩa tũgũ-create mawĩra at the same time ũrĩa mũndũ angĩhota kwanjia kaũndũ gake ekũrie we mwene, agakinya handũ nake andĩke mũndũ ũngĩ kana andũ angĩ erĩ. Thengio mũno makĩria mũheshimiwa. Tũtanainĩkĩrĩria rĩngĩ no twende kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kĩrĩma, na nĩ tũĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga nĩ kwarĩ andũ nĩ makorirwo magĩtana mĩrũra mũno makĩria na makĩria atongoria na makĩũranwo mũno. Nĩ atĩ ũkoretwo ũgĩka gũtigĩrĩra rĩngĩ ũtongoria wa kĩrĩma nĩ wacokanĩrĩra rĩngĩ rungu rwaku, na tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ndarwa kabica kega mũno makĩria harĩa gaku na mũgathe mũhurũku wĩra Uhuru wa Kenyatta. Ngwatanĩro yaku nake ĩkoretwo ĩhana atĩa? Kuoneka ta kwana korona kangiraji ũguo, nĩ mũkoragwo mwĩna gathĩna kana nĩ mwanageria gũkorwo mũkĩaranĩria na thutha ũyũ? Ngĩrora hau thutha he mbica yakwa na Moi, he mbica yakwa na Mwai wa Kibaki, na he mbica yakwa na Uhuru wa Kenyatta. Na rĩu yarutwo kahinda gakinya nĩ tũrĩkĩra. Niĩ ndĩ mũndũ tũraikarĩte na thamaki, na ngoragwo na favor ya thamaki all my life, tondũ ndĩ mũndũ mwathĩki na ndĩ mũndũ ũheaga andũ gĩtĩo. Niĩ Uhuru wa Kenyatta ndirĩ thĩna, atũraga hakwa barabara-inĩ ĩno, ngĩmũteithia atuĩke mũthamaki wa Kenya. Mũciĩ ũyũ nĩ aũĩ, anaruirwo gũkũ nĩ nyina Gachagua, angĩenda gũka kũnyua cai tũkũmwamũkĩra ũrĩa tũmwamũkagĩra, angĩnjĩta tunyue cai nĩ ngũthiĩ tunyue nake, na ningĩ no wa nyũmba ĩno itũ. Na rĩu niĩ rĩ, ndĩ gũkũ ngĩtongoria kĩrĩma kahinda gaka Ngai ahete mweke rĩ, wĩra wakwa nĩ gũcokanĩria kĩrĩma gĩkĩ, na nĩkĩo ũronire ndathiĩ ndanyita mũndũ gwĩtwo Kanini Kega. Nĩ mũĩ Kanini ũrĩa anumaga na kũhũra, akiugaga ndikohwo kamĩtĩ njohwo kĩng'ong'o nĩgetha andũ mandehagĩre ũcũrũ kuma gĩcagi. No niĩ rĩ, niĩ ndĩ mũtongoria ũramenya ũrĩa areka, na ningĩ niĩ ndĩ ngoro njarie mũno, na niĩ ndingĩrora maũndũ marĩa mahĩtũkire ma gĩthurano bũrũri ũyũ kũrũgama ũngĩrũgama na ndingĩtĩkĩra. Ndĩna wĩra mũnene mũno wa gũteithia President William Ruto, na ndĩranjiria gũcokanĩria kĩrĩma harĩ we. Ona niĩ ndiramacokanĩria rungu rwakwa, ndĩramacokanĩria othe tũkorwo twĩ rungu rwa president. Sabina Maitũ wa Chege ndĩramerire moke, andũ arĩa othe marĩ guo nĩ marokire. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũroka nĩ ndĩronire akĩhũra thuburia na no wega, no angĩthiĩ kangĩrĩria ũrĩa andũ mararia rĩ athiũke. Ũguo njuge atĩrĩ ngĩrĩkia, bata kwaria na nyũmba itũ ndĩmere maũndũ maya mabangĩtwo Jumatatũ Nairobi ĩno
gicunjĩ kĩrĩa kĩnene nĩ kĩa andũ a nyũmba ĩno itũ biacara ciao. Mũrũrũngano ũcio ũka gũthũkia indo cia andũ. Njĩre andũ a nyũmba itũ ndamũthaitha mũtikeingĩrie maũndũ-inĩ macio. Mũndũ ũcio arenda kuoya ciana ciene aciĩre ateithie kwa mũthamaki atĩ ikamũrute obici. Ciana ciene cia mũtumia no wake arĩ Arusha kũrĩa bunge mũbunge wa Kalonzo arĩ Arusha. No matigĩte ciana ciao marenda kuoya ciana cia atumia iria ingĩ mamatware hatĩka-inĩ atĩ makang'ethanĩre na Jesu makang'ethanĩre na borithi. Ngwenda kwĩra andũ a nyũmba itũ anake aitũ ndamũthaitha tikae gũikio gĩterenge-inĩ mũhenio nĩ mũndũ. Mũndũ ũrenda kũhũthĩra andũ arĩa angĩ nĩgetha atĩ tũmwarĩrie tũmũhe ngeithi atĩ oke thirikari-inĩ arĩe. We ũrũmĩrĩre mũndũ nawe mwana wake ndangĩmũrehe hau. Mũthuri ũcio gwĩtwo Raila na ũcio gwĩtwo Kalonzo, okorwo nĩ makwenda ciana cia atumia irũrũngane, arehe mũriũ kuma Arusha oke harĩa mbere atongorie, arehe mwarĩ wake oke atongorie hau mbere oke na iratũ cia raba na ekĩre njini nĩgetha oke atongorie. No ti ũke gũkũ woe ciana cia atumia arĩa angĩ atĩ maume mawĩra-inĩ mao. Ndĩraiguire akiuga atĩ andũ matigathiĩ wĩra. Ngwenda gũkwĩra we okorwo nĩ wandĩkĩtwo, mũndũ ũcio ndarĩ na ũhoti wa kũheana holiday thĩinĩ wa Kenya. Ũcio nĩ wĩra wa thirikari. We gũtirĩ gĩtĩna kĩo thĩinĩ wa thirikari. Njoke njuge njĩre andũ aitũ thirikari ĩna mũbango wa kũgitĩra indo cianyu. Gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩkahutio. No na thirikari ĩkĩgitagĩra kĩndũ gĩaku, o nawe nĩ wĩra waku kũgitĩra kĩndũ gĩaku. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria ũkĩgitĩra kĩndũ gĩaku, tondũ mũndũ ndangĩũka gwaku nduka-inĩ na nĩ yaku ahoe indo ciaku kana athũkie indo ciaku. Andũ acio mabangĩte gũka gũthũkia indo, na nĩ tondũ nĩ aronire economy nĩ ĩroka wega, mũtu nĩ ũranjirie gũikũrũka, nĩ tũranjirie gwĩtwo nĩ athũngũ rĩu matũhe mbeca arĩa mararegete gũtũhe mbeca. Arenda gũthogothania Nairobi na Kenya nĩgetha economy ritũ rĩthũke. No njuge mũthuri ũcio nĩ tũmũĩ, na ũngĩgakora nguru ĩ haha metha-inĩ kwĩ mũndũ ũmĩigĩrĩire haha. Nĩ tũĩ nũũ ũramũhũthĩra, nĩ tũĩ nũũ ũramũhe mbeca, na we ũrahũthĩra Raila gũthũkia bũrũri ũyũ. We nĩ ũhĩtĩirie andũ a Kenya na ũkahĩtĩria Mũgĩkũyũ atĩ we ũrahe mũndũ mbeca oke athũkie bũrũri ũyũ, na we nĩguo wĩna mbeca nyingĩ ciaku, nĩguo wĩna maũndũ maku manene. No we ndũreciria ũhoro wa mũndũ ũngĩ. Ũrahe mũndũ ũyũ mbeca na kũmwĩra oke athũkie bũrũri, tondũ we gũtirĩ handũ maũndũ maku mangĩthũka. No njuge atĩrĩ, Mũgĩkũyũ augaga gũtirĩ mbura ĩtakĩaga. Jumatatũ nĩ ĩgoka na nĩ ĩgathira. Ngwenda kwĩra andũ aitũ mũndũ athiĩ na mbere na wĩra wake, andũ othe maikare na thayũ, thirikari ĩkuo. No njuge ngĩrĩkia kũria, mũndũ ũcio amenyerete kwenderia ciana cia Serera kĩguoya. Ithuĩ twĩna Ruto angĩtwenderia guoya, niĩ ndĩ mwana wa Mau Mau, Ruto nĩ hacora. Ithuĩ no ngĩenderia ithuĩ guoya tũtingĩgũra. Gũtirĩ handiciki gwĩkwo, gũtirĩ mĩario tũkwaria nawe. Mĩario ĩrĩa tũngĩaria na Raila no ĩmwe tu, okorwo nĩ tayari oke twarie ũrĩa akũinũka ũndũ atagacoka na ume ciaca-inĩ cia Kenya, tondũ athũkĩtie Kenya mĩaka 50. Ĩyo mĩario twĩ tayari kwaria nake. No kuga atĩ nĩ agũka thirikari-inĩ itũ atĩ atwenderie guoya na maandamano, ithuĩ twĩ cuma iria cia tene. Na ithuĩ tũtiendagĩrio guoya na tũkienderio tũtingĩgũra, na ithuĩ tũtirĩ ciana cia Serera kĩrĩa marendagĩria guoya. Ithuĩ tũrĩ andũ mareretwo na marigũ ma gũtanũkwo na ngwacĩ na ndũma, twanarĩo nĩ ndaa, tũkarĩo nĩ ngũha, tũkarĩo nĩ ngũkũni, gũtirĩ tũtarĩ tuona kuria. Kaũndũ kau arageria gũtwenderia guoya ithuĩ gũtirĩ kũndũ kangĩtũtwara. Na njĩre andũ a Kenya thirikari ya Ruto imara, kwĩna ũgitĩri wa kũigana, gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩgathũkio, mũndũ wothe athiĩ na mbere na wĩra wake. Na njĩre andũ a nyũmba ĩno itũ, kwanza anake aitũ, ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo, mũtikaingĩrio gĩterenge-inĩ nĩ mũndũ ũrecarĩria we mwene na nda yake na ciana ciake, amũtware ũgwati-inĩ we ciana ciake irĩ kũrĩa Arusha ikĩrĩa happy nake akwĩre ũkarũrũngane. Thank you muno Deputy President. Na he maũndũ o merĩ tu ndona andũ makĩandĩka message. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ LGBTQ. Ĩyo ngwĩciria ũkĩrĩkia nĩ ũkũheo ndagĩka ĩmwe ya kũrĩkia. Number 2, harĩ andũ metagwo andũ ethĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria
hari kaundu gakoretwo gagithi na mbere getagwo Justice for Jeff. Andu ni maroria we ukirite ni kihoro-ini wigi uhoro ucio. Hihi na njira nguhi muno sekondi 30 nigetha tukuhe ndagika imwe urikie ugwete maundu macio meri njoke njoe mweke uyu njokeria andu aya othe ngatho aya othe kuma ceceni ngurani cia mohoro Kameme TV, Inoro TV kuria ngoragwo na Inoro FM, Gukena FM, twina Muoroto, twina Wero TV na acio angi othe maratwirora mari kuria nja othe tumucokerie ngatho ni tondu wa gwitikira guka na kuria kiuria tutinona mathaa maiganu tondu ndrona gatonye na ibuku rigana uguo Njoki wa Mburu na ibuku rigana uguo tutinona mathaa maiganu utwethere mweke ungi tuke o mundu oke turikie ciuria icio ciothe mundu ahinyie wega ugu njokie ngatho no ndenda gucokeria wenda gikewe mucokie ciuria icio igiri ucoke ukiugira andu horo ni twacokia ngatho muno handu-ini ha amemerekia aya othe ndacokia ngatho on their behalf na timu yao na tugicokia ngatho na tuthio hau tukinyire andu mahuragwo makiroragio na muciti makingatagwo tuhure gutucokagia na guku asante sana. Mr. Deputy President, please wichoke kiurikiu please chokaniria na kia Raila Odinga na ntubake bethu tubakiwa ati no bati kwa summoned ni DCI no ntubwa miario nte yo wari ati ni bathukitie nti kwa kaita ka miaka 50 so what did you say ati no bati kwa summoned ndire na thina ringi twa thigo gitariria ni kuthie kwa DCI nditoraga kuo ona mangienda ngome ndire na thina Friday nyume mandi ndire na thina nie ndi mundu uguo agenda kunjita njuri atiriri uraugire Raila athukitie Kenya 50 miaka 50 mena ile athukitie ati ndigukiandi kana saine menda njikire kiara nigetha matikauga ni ngwikira wakeri ndeto cia atimia kuhikia atimia ri na arume kuhikia arume ri ni shaitani uratwandama shaitani ndakomaga riu ri mutimia kuhikia mutimia merane atia kaati muthuri ahikie muthuri icio ni ndeto cia ngoma na cia shaitani na ndi ndeto itangihoteka bururi uyu President William Ruto we president Museveni araugire arume ko no bakwenda kuhikania ri manyitu mahingirwo maciara mwana mahinguriro mainuke na ngwiciria yaririe wega na ni nguga atiriri ungiigua biu no nginya uhikie mundu rume uri ongere mume muthie mukahikaniria ruraya kana uthie ruraya wacaria muthungu uhikie kana atimia nao mathie kuria kungi ndeto icio gugwitingĩhotekeka tondu nĩ ndeto iraregana na kĩrĩkanĩro na ikaregana na mĩtugo itũ na mũtũrĩre witũ ta Gĩkũyũ na andũ a Kenya kwanjũria nĩ kĩrĩkũ Justice for Jeff rĩu rĩ Kindiki ĩna ũhoro ũcio na nĩ mwega nĩ ũrathiĩ wega na rĩu Kindiki twĩ thirikari ĩmwe rĩu Kindiki ekwaria no njaririe aremirwo na ndarĩ araremwo koguo rĩ ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ wega mwanake ũcio acarĩrio haki yake tondu niguo kwagiriire kumenyeke niki kiramurire aikohe mundu hihi urekire mitugo ya kuruta mundu uri ungi muoyo oeru hatu ere yagiriire ndimucokerie ngatho na ndimwire guku mwe welcome uguo mauga ni mukwenda mukage nyumba imwe nie ndiri ironge ndiraruta ndire mwana ndirathomithia no igwire ngiuga mutumia yakwa ni pastor tutiri na maundu maingi oguo ri ndaumira wira mungenda guka hwaini umwe ri karibu nie ndi haha na nä må nyiti itigagira gå cokia kä å ria na gå tirä å ndå niä ndä gä tigagä ra tondå niä ndä må ndå wa kwaria ndeto ciama na njä re andå tå nyenjaria kuma ngoro yakwa kå rä andå makiugaga ndiagä rwo nä kwaria ngoro yakwa marenda henanie na hake mä romo cukari niä wä ra å cio ndikaruta ndathundwo nä andå a Kenya nä kwaria ndeto ciama na ngwaria matukå marä a mwathani akå njiga moyo koguo ngä rä kia njokerie eroreria itu na thikiriria ngatho ni guthikiriria mathaa macio maingi ni ndacokia ngatho na inywe ndimwira ni ngatho na gutire bara twi kindu kimwe tuteithanie bururi unu witu gwenda kwira andu a nyumba itu tuikare twendanite tuiguanire tha na tutikanetikire tugayanio tondu hinya witu ni urumwe witu twanyitana ta andu a kirima twi kindu kimwe tugukorwo twina hinya thirikari-ini ino maundu maitu biashara citu na nyumba itu ni kugacira. Thank you muno mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wa gukorwo gitwirorera Inoro FM, Kameme FM, Weru TV, Mwago FM, Gemi FM, Shoro FM, Gukena FM, Muoroto FM, Meru FM, Wimwaro FM na Muga FM Kajuka Meru, Inoro FM tucokie ngatho.
ciuria cianyu nĩ nyingĩ mũno, imwe nĩ tũgũcitiga gũkũ kwa deputy president kwĩtũkĩra communication team yake nĩgetha ĩthiĩ na mbere na gũkorwo igĩcokio. Tũcemanie mũthenya wa Jumatatũ o kũrĩa mũndũ akoragwo. Ngai amũrathime, nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩrorera. Angĩkorwo tũtinahutia kaũndũ karĩa we ũkwendaga, nĩ tũgũcaria mũthenya ũngĩ tũke twarie na ũhoro ũcio ũhinye wega. No rĩu ningĩ maũndũ nĩ makĩhũthire, SMS citũ ciĩkuo, email citũ ciĩkuo, na deputy president auga ona gwake wabici-rĩ mũrango wake ũkoragwo ũrĩ wazi. Ngai na mahinda mega, no toguo twerwo wendani ũrũme thĩinĩ wa nyũmba itũ ya Gĩkũyũ. Tũrute wĩra na kĩo tondũ tũrĩ andũ erutĩri wĩra, na Ngai arathime o mũndũ o mũndũ, na tũhoe mbura ya kĩmera nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na mũtu toguo werwo waharũrũke, thitima ĩgwe, tũhote gũthomithia ciana citũ, na Ngai atũrathime. Rathimoi mũno, mũgĩe na wikendi njega, na inyuĩ mũkũnyua mũtikanyue na mũtwarithie ngari, mũmenyerere nĩ tondũ wa rũciũ. Ngai amũrathime. Yosio gakuhe JM DJ Racy 254 Niuma tondo ne gwatuka mana ndio yaria ndirara ngoria ta kirimo kai ngutura ngomboraga rumu nerenge na gwakwa ni gwakwa na ingĩũmbũka ngaikarerera ine ta igogo kwende ngano gande ciria kumba ngona kangomba rũrĩo-inĩ Masewe wakwa tiga kũarithia